na Mansaimo na Katta. Sinye mwela kwela Kogo kwa ngari-ini. Eni. Nigetha ona mwithabari-ini ukahurira mutumia. Kana uri ungi mwinake. Yes. Ukamwira ungenda silver. Mundu asiaza kware-ini. Yes. No ungibatara ni wendo ri. Oba mimi nakupea. Oba mimi. Nakupea hiyo mapenzi. Au hakirikaniro gatiga tondu witi mundu wa Ngai ucio mwinake. No ikirikaniro. Mundu wa Mungu mugana No sino no mwire. No mwire. Athie kura mauti Kenya. Ni ukamenya athie ukihaica kirima iguru ri. Ni ukuona sino. Sino ni ukumiona. Wena malavi Davi. I'm telling you. Yes. I'm telling you maundu makorome sawa John Matthew aka Baba Shiko. Ano watu abiriria muthenya wa umuthe na rwimbo mwake muoto sana. Hoya wendo. Niombe mapenzi bwana. Yoro utindaga unyumite thutha etagwo stalking. Ate haria hothe nyinaga ni nyonaga ni ukaga. Uraigwa hothe ndi. Ugoka. Utindo ngiriria ndu itindo ciakwa na kuria nyuaga. Ndathie bureki. Ugoka kanjira majiguaga ukiina wega ni haria hothe uinaga ndiagaga guka. Hapana. Yes. Hapana ukinipenda kuja uniambie umshanipenda. Yo utindo gitigera ati kwina andu angi manyendete mbere. Aca. We ukaunjire we ni unyendete ni ndikumenya ura gwika na wendo cio waku. Tondiru na kuihinda riu. We ndugetigire. Na ndukeciria ndukamberia kuuria ngugu atia. Aca. We ukaunjiria atiriri Simon uguo ndakuona ri. Nyi ndaigua nyi ni gwendete. Ndakwenda ndigetha na ndie ngwire atiriri. Ungibatara ni wendo hoya ni ndigwika atia. Nigukuhe. Yes. Ndigumenya kiria ngukwenyurira. Au no. Yes. Awe no muthenya ni wa mathaa 24 niguo. Au no tajua. Convert 24 hours into minutes. Really? Kukimenya nitajua. Uhoro wa gutinda na maundu kwaja tindaga ukiandika guku ati aka Kalonzo ni crush yangu. Na mundu watinda akiurwa na guku tauma na guku na agikira basi wiper. Ainagithitiguo na kumeru. Nduthie mundu mwire ati ti utindo ukiandika ati bazoo. Ati mutongoria wa bro ni crush yangu. We menya uri weka uhoro ucio mukinyire. Umwire ati mimi nakupenda. Ndangaka undu akika na wendo ucio waku tondu wariri muthenya ni munene mathaa 24 Katta ti mucetho niguo ni na uge convert icio ndagika ri ni nyingi muno ni nyingi muno hau mundu ni akumenya uria gwika na wendo ucio weka atia wamwira wina guo warehe na githitiguo maundu makorwo me sawa ukima ati urorete uguthiete na kundu ta atana nyukie nikuo rathi ona thuri ingi by the way magithiaga me very miserable magiambatana guku magithie na guku na nyukie kurora indo ciao kura migunda ona ngiri macokaga gwika ati gwetherera andu angi mekaga ati methagira andu metagwo escort handu hawetherwo escort ri wele escort kahoro escort atiriri kai Kenya nginya no ngirikiri kuo Katta gwiraga atiriri ni undu uriku ni itoi ni uriku ni itoi tanjira akiriko ndiraiguire horo andu acio we ndiraiguire wirago gakigira mukorofia ni andu igua mwira matiri wa ro matiri ndukena gukunja uigue uhoro atiriri muthuri thiko ici maundu mahuthire haiya infact na andu matirahuthira mbio guo muno na ningorona naguo muhiriga wa Zera is very bitter with the men tondu wa riri tondu riu ukenda guthie na nyuki ri riu ukenda guthie na nyuki uyu mutura nake ri very expensive na ndirarigwo uria gwika atia ukomo drop riu amwe mumane nake thutha ri ekwambia ukweturugano wanyita andu makomborithagia andu metagwo escort escort ni hige ya college matakoragwo no ndu wa gwika ma weekends they have nothing to do just loitering in Nairobi and other metropolitan areas wanyita ni kuri andu mararuta wira ucio they are there by the way ni I know some few people ni akiri mundu ndirathire handu ogukuma social media mundu aranyonia aranjira atiriri mundu ni umwe ndiramura ni ndimui aranjuria ni wira uria arutaga ndiramura ni ndimuna guku social media aranjira uyu ri wira wake arutaga wira witagwo wa escort ri ni kuri aria riu mena biacara yo maigite otera kuigagwo biacara cietagwo cia brothero wanyita ni kuri maraiga riu mawira macio ma escort wakoragwo atiriri weri aragutumira mbica you choose wanyita ni we nao no we nao we ena contact ciake hau ena contact na mbica ciao we wagacagura wacagura ukona kwandikira te hu WhatsApp ini ri huyo amechukuliwa saa hii oi aire tuitomakinyete hau
gwere atiriri ndrenda teka atiriri ndwenda urore wega na ndwenda ugeka mathabu ndrenda one of the nights uriuka Saturday mwe uge nduguthie marago uge kuma mathaa matha ithatu thaa inya ri urure Nairobi town wona andu aria maturaga kuo gukanguhe 10,000 gukanguhe 10,000 aria twaturaga tugaga gukatenga mona ngari ya borithi magatete makahanjuka ihenya wa mona ukanjira maundu ma haicio mathira autotech ketethire marago muthuri autotech meta autotech technology kandui automatic maundu mathira glass muthuri atiriri riu thaa ici ri mucemana urareherwo mundu ukamuria tagwa kwetagwo Doreen aka Dolly nanyita kana Glado aka Gladys ona ri mundu ma muthemba ucio kana Tanasha ndiru kuona aka Donna sasa ndio mundu ndio ndio muiguite ndira kohe yes okari we kuma uko guthiaga okoro wa mwera haria kiria ri wa mwera haria twethaga ki haria kihunguro tondu ndo iko meeting point haria bypass ri tondu ringi either kumite na kumite rwaka ukamwira mucemania hau haya kumite rwai ukamwira mucemania hau kumite na guko area cia umoja utukanaga hau riu we kuma hau ri kuma hau kihunguro ri no garora by the way he gari rugamaga haria mbere ya matatu makari ringi manene premium guo wira visit muno ndui visit ya America gari rugama haria mbere wajita rafo ona icio handu irugamaga haria mbere ukona yo kaya rugama ukona mundu ucio neria na thimu kaciga no ukona mundu ukite na macicio mairo anatonya iyo kamenya atiriri athie na nyukie iyo ni muthuri wathie kurora mburi ciake athie kurora nguku ciake kana kiria ritheka na migunda yake no ne arenda tonda guthie wikari arabatara mundu wa kumwescort uguthie makiarangagia exactly na mundu ucio koragwo rihite mbere kogo ndi urihaga kindu gitagwo deposit man maundu maria mekuo by the way and this business is very lucrative tondu wari na yarutwo ni arume nio mena atumia acio na agacoka riu akandika agetha iretu acio riu niwe wethaga iretu acio riu no angikigwa ta tuge tukiuga nae ni turathie na kuu kiria ri no ukuonethera namba yaku akurie kana urenda ihiga ria gukwambatia ndika budget yake wai riu gukwira kuma hau kihunguro ri guthie guo nginya keno ri tondu athuri acio no amenya no ringi maiko maikitie miaka ri kuma hau nginya keno ukoragwo ukiruta ritwa ria kiriria kwirire tondu menyete gwita andu maitu na ni ararega akoria manyu nao I don't put immaculate. Ni kana ima. Ima. Riu wele twale kuririkana. Ashley. Yes. Ati Ashley Mumbi. Ono taiga ta kurita mukega kwa jai wa Muranga. Yes. Ni ndu wa rore kunyitana na guko iguru. Kuri akeni. Reme kwatira ari akeni kia iguru. Maiza mathiete high tech. Kira kiyo kamoda itho etikire omwita maitu akarega biu. Maiza mathiete high tech. High tech. Umenye mundu ucio na ndari na maundu maingi arenda. Arenda gugutwara. Muthie murie. Munywe. We waigwa ni ukurara ri. We ndari na para. No gukuraria. Ndari undu aregete. Okajira muthuri tiga guithi mukorobia-ini. Agwe oikara uri. Mwira matino aromatino ajathiri ri moi mugacoka mugoka backyard mugakora arimu tugaikara marigo-ini uthi undu mungimenya uria bururi urathie na mbere urahina guku mugathie kwa Jirongo waikara haria iguru ri ukona ngari kuria iroka ikioyaga andu no riu Jirongo akwira atiriri muthuri andi mwena muthuri mwaganu muno ndukanagerie kumo introduce gwaku mucii menya maundu yore menya maundu ndira mukorobia-ini ri mwira mwarimu erago mwarimu waga maguta
Tiko ya bururi kule ororete. Ule mwandu ule muracenjania meciana ake une bucengi. Ati bucengi. Mukane ka muri thamaki ka mukuri ya nguku muthi. Ta imagine. Na goko nako kwina andu maruta wira ma escort company. Mundu na escort company ukario mundu uyu no kunywa muranywa bia rutaga ku. Na no kuingira iraingira. Kama Saturday. You see? Yes. Andu aya nao ri matiwe kuria where the market is. Ko kwina andu maramenya where the market is. The market is. No anyita. So mundu agia na mundu umwe. Na let me tell you one thing. Nuyo ginyo ndu kana ruamenya andu ameta go ginyo hinde ni oru muno. Na meme ni aga nupio. No anyita. Yes. Riu kuri gukire ginya na andu makioine na riu hindi ucio. Na riu hindi ucio ndukoragwo na maundu maingi. Riu thia ringi akana. Airetu acio ginya hindi. Kana ona arume. Uthia na ku arume acio riu. Arume acio ringi ni marenda andu akuma escort. Anyita. Yes. Na horo da kuhe. Ndogoragia mundu aruta wira uriku Nairobi. Ati urona mundu moikaikara no makari aracenjia kwiraga hena kamwako arabatia. Ona ringi ona ndari undu ungi munene areka wira ake no aguguraga Hennessy. Anyua Hennessy mundu ucio. Ikarite hatu tukariga go arutaga mbia ciake ko. Ndari akwira kuri arutaga wira. Ona ko ari hiko yothe thimu iria gichat. Mutheru taki. Yes. Mutheru. Na kumanja kwaria na tuthimu. We ndio kumanja kwaria na tuthimu ni kwira uyu atiriri kirathi atiriri. Mundu ucio woya ri. Ucio no 10,000. Yes. Kana 7,000. Mathia na rating. 10,000, 7,000. 20,000. Ucio ndabatite na nyukie muno. Yes. Ucio no 20,000. Ya riri kana iretu aitu. Aduriga gajiri. Nyayo gothambira. Ake mundu acato gothambira. No ndejaria. Ati nyayo gothambira. Ngoja kidogo mzee nikuulizie. Kwa mkauliro aligagwa wewe mzee ulikuwa umechagua amesema hajui kuswim. Nilikuwa anauliza. Si weke ambaye anajua ile kuingia kwa maji juu hata mimi nataka kuingia kwa maji. Mimi najua kuogelea. Ake ngonijonie kuogelea pia. Lea thukire muthuri. Okoro wizire gano ore wametigire ri. Atapia guthie marago wari. Atiriria ati andu twaiguaga ati kwari nyeki ciendagio guku ngara ati ngara ungiahitukiire ku thaa 7 cia utuku. Wera gwate waiguaga ati hi darling. Nucio wamenya. Nucio wamenya. Utithura maundu iyo tuekania kundu mundu kuona. Andu mathira itek. Ginya kamaruga makure zima mani. Thiri andu amwe tukingeine ndakoraga zima mani ni tugithama kuu ri. Twekaniria kuu. Na kure mwena wa Kasarani. Koguo thiri mundu ungiona. Andu matwekire mbica kuma WhatsApp yoka. Biacara yathire mwena ungi riu. Ona gore kwendagio matawa ma monaga utuku. Yes. Guku ma social media ini. Atukerwa ta ona kilomita 8. Yes. Ona mathire kuri mendagia biacara ciao. Athia ginya na yukira no thie wiki imwe. Ore wacenjirie. Wamwe umebadilika bwana. Thaisi riu no mwathani tu okire we mwenye ya intervene. Tondu steady mani ya thimari. Ona ni waganu urio iguru. Agiaragia waganu urio iguru. Hathire handu ugwagwite tondu atetia ituri. Gutire handu maragia against it. Asa. Tondu ira batara concerted effort. Yes. Ikanitha ewika. Asa. Nginyo na ithu twariririe na andu atumere atiriri this is moral decay. Yes. Maundu mathiete macenjetie na mathukite. Na maingi baithe tuthiete riu tuma normalizite. Kuma embrace. Ati ni kawaida. Ni kawaida. Ati ni urona ginya akoro ginya TV-ini kana guku ma social media-ini mundu ni arahingura kambuni ya kurutaga wira ucio na ugakora andu ni maraingira kuu na makaraiki muno. Exactly. Yes. Na mundu agathondeka poster. Yes. Ndurenda muhiki muthaka wakometa nake na nyuki na ngire gukurendio ini Oria maanagiria guthie Katao. Ni Kataro na Dubai. Na Dubai. Gutwarithia matinga na Saudi Arabia. Gutwarithia excavator. Kuria Middle East. Ku Middle East. Kaiwa haha nukwenda muhiki muthaka. Ihiga. Hanaria na ithui. Ai. Kuitukira na wera. Agora kambuni ndale
Macalidations. Oro ni ndakohe. Ni ni mekwetia manene. Ndage igwa ndeto. Ne hama ndo ndahetokeire oro ugo mukaona mundu social media. Ndage go ona mundu kerago uyu wira uri arutaga ri. Wira ni anake ni turacemania nao muno. Makahe uhoro na makanjira uri athi ikaire. Na anake ni bathomire. Anake bathomire muno. Yes. Anake ni athomu. Riu ona anake aria tuwi ona tha ici ri. Aria turiritaga na ori. Kiomena githeti mwanake. Yes. Ndetiguo. Mwanake ucio na githeti na degree ya university. Yes. Karolina githeti ndagugwetera arata aku hakuhi. Githeti na degree ya university. Yes. Morris na githeti na degree ya university. Morris cio na githeti na degree ya university. Yes. Mundu itaciragia no akoragwo na ti mwanake ucio no akajathiri. Koguo ucio mwe nake mukuru mo ikara mukorofia ni muragwo ni makorofia. Mukorwo na mwithira thayo. No twana ngene makwira this is what is happening. They are telling in the today's world. In today's world. Yes. This is what is happening. Yes, and they are very learned. Alafu machoka makoro ni mahota kuingira social media ciothe. Yes. They are fair. Koguo ni marona uria kurathie na mbere, and still on top of things they are able to relate with these people. Koguo ni maramera this is what is happening. Yes. Ngwira ithio tugutura twaragia haha hindi tungiatongire tene. Eni. Tungiaruta tuthito igure nyamu ito manaka. Manaka. Eni. Manaka transporters. Manaka escorters. Ona pesa na maitho. Andu na gukunja ni ainjirireku. No bia mena cio. Bueno, que tal guthio safari. Pesa mena cio. No ri ainjirireku tondu riu ri. Uri orenda ri. No tondu ria wona maira ma nyumba. Taru ngiuga ni uthio gethe nyumba cima mani ungimirutia. Ni ukwaga tondu thiaga ugakora geti ona geti ni hinge. Cihingitwo ciothe. No na githi gutira andu makoma mahingurite mawira macio. Na gugutwara tu ri. Yes. Ukone nyumba iyo ri. Ni ngiri igiri. Ndatigite ndire twakomboraga ndatigite ngai magana meri. Utwara ukone. Wona riu kuma hau ri. Umurihe. Thitiguo. Yes. Wa mienda still. Ukamuriha. Yes. Thitiguo. Riu tha ici naguo ri andu mena mbia cia gukombora micii nyumba no matiramenya kuria meguciruta ni irarehe thina kuoneka tondu nakuo mundu mwega wa kumuona ri especially kaundu gaka igua riu ka okire gakiria ri ka nyamu ici andu marahuthira kana nyamu ici iragira ka thicitagwo micere ri andu ni maretikia no mundu ena mbia na ndirenda guthie na nyuki kana ndirenda guthie Naivasha kana ndirenda guthie Machakos kana ndirenda guthie Gitengera ugena kwake mathiaga biu by the way kaigwe ro itogitu na thio guikaraga wiki igiri na kou tondu ena meloni arimite kamagana meri itogitu ana mundu akumuikaria wiki igiri ndio cio horo la magirie oya kuria tiriri Mburu wakwa, how are you? Very well. Yeah, most well. Yes. This is Mansaimo of Kamemefm. Yes. And I wanted to go to Roy Talk. Do you have someone, a good lady, who appreciate farming? Hey, I have like several ladies. Yeah. You like them brown or black or tall or short? Anything that looks soil. I don't have a problem. I'm a farmer by profession. Adawe turiteira ora twirageri maroka kuba kwa loto ega kwa horo ni getho kamenya thi uri arathi ni getha ri ndukaigua aginya kwa mwathani aria ange magituirwo koria ati ukoragia ati behia macio mari kuu kweli ni ndia mamenyire macio behia ndia mamenyire. Yes, kwa loto mambo ni sawa sawa. Kwa loto na uhotani kimya giki ndira kweria guaranteed winners and ngiri 30,000 ando kana people ale mekoro o mundu agikua kiheo kuma kuria kwa loto na gukutwaragia uhoro wa besha vari na no ukorwo wi umwe riu wekire urabatara gwika na muthenya wa umuthi ni mwega muno tondu wana wa thaka entry yo yaku wa thakira ni gukorwo igikirwo theinie wa mega draw ya tha inya cia utuku na kuri ona draw igigukorwo igikwo thinacara ya hwaini githakereto olio maundu maku makorwo mechonjo kabisa na guthakara to thiaga hari mpesa paybill ugekira paybill number 77700 account nimo ugekira kameme amount ugekira gatakati ga ciringi 50 na ciringi 1000
Oh yes, na no ndirakuririkania uhoro wa K24 Plus app ya gikiro kia iguru, app njega na app ya gukenia gugucanjamuna na gutuma gokaiguaga wega wi haria uri tondu app ino ina maundu maria mothe ungivatara, ina cinema, ina nyimbo, ina telenovelas, ina madrama, ina hot movies iria cikiritwo guku, documentaries ici ciothe no hote kwirorera agitigire no amigathika thiini wa thimu yaku. Na wakirikia kumigathika neti ni kuhota guthii na mbere kwiroreire mbitika cia African Cup of Nations iria iragithi na mbere kure Cameroon, imwe kwa imwe hatari kindu urarihira na gukidownload guthii haria ha Google Play Store kana App Store thiini wa thimu yaku, na uguthii wandike ucagure K24 Plus, ucoke hinye install, warike ko install ni gukorwo na K24 Plus app haria urikenagira mbitika ciothe cia African Cup of Nations, na ningi ungihitukirirwo ni muviro ro wothe no wirorere oro hau ha K24 Plus catch up. Wĩ mwega. Namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu. Na makanjĩra we nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Wĩhotanĩire kĩ? Ilikuwa 5,000. Aha, shopping voucher 5,000. Na ũkoretwo ũgĩthaka kahinda kaigana atĩa? Kahinda karaihu. Mũndũ ũrakũigua rĩ? Ũkwenda kũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ tatu. Tatu. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mwenjoyo wa garagano cia Africa Cup of Nations nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a bũrũri-inĩ wa Cameroon, timu 24 igĩtungata. Wĩrorere mwagoyo wa gabira live and free kũhetũkĩra K24 Plus app na K24 TV. Ũngĩrĩhĩra kũnginĩkĩ rĩrĩa tũrakũrehera mwagoyo live and free. Kivombe chatifuka. Wi muhuri biashara utumagira utungata uriku kwamukira marihi kuma kuri customers aku. Tumagira M-Pesa till, Paybill kana pochi la biashara, na wahota kwihotanira iheo kuma Safaricom. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kamemefm kamwigi. Hii ni ureketie KCSE ukarigwo gwĩka atĩa. Oka Christian Industrial Training Center Nairobi neo CITC Nairobi utabure no kurie taranda yaku. Ihinda rĩrĩ CITC Nairobi nĩ maranĩrĩra January intake. Ũhoro makĩria wĩgiĩ kothi iria CITC Nairobi mathomithagia ikara mĩtambo-inĩ ya Kamemefm kamwigi. Safi na no kuririkania kwa loto mambo ni sawa. Kwa loto ni uhotani mutheri guku turaria uhoro wa makiria ma andu 30,000 arĩa marumira maria hotani kiumia-inĩ gĩkĩ, na onawe no wihotane na nguririkanie kuri ona mega draw ya thainya cia utuku na kuri ona draw ĩngĩ gukorwo igĩkwo thinacara ya hwainĩ. Na guthaka loto korwo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria thi harĩa M-Pesa Paybill gwĩkĩra Paybill number 77700 account nĩ mwĩkĩre Kameme harĩa ha amount wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1,000. Humuka na Mansaimo na Katta. Ũkĩreherwo nĩ Go TV. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo. Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ ũrĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofa ĩno ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra *423# kana download my Go TV app ũheo upgrade. Go TV, love Kameme kayukamwe kigashirithia dogo ito ona muno makiri naru no twamukire wega leshau 99.4 FM mutabo kemenyithio ne K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo,
thinema, series, tafarira cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu keri tugekira mask hindi ciothe gatatu waigua ta we murwaru ugathie kuroro thibitari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megi COVID-19 ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Asante sana Lotto Foundation kwa kututembelea, tunasema asante. Tumesafiri. Safari ya hapa si karibu. Gari hizi ambazo tumekuja nazo mabamba zimeng'oka kwa sababu ya hali ya barabara, lakini tukasema lazima tufikishe tangi kwa hawa watoto wa hii shule ya Mburu. Tulipofika hapa kuona hizi nyuso ambazo zimetabasamu, wamefurahia kuwa wako na matangi ya maji, hiyo imetutia nguvu. My name is Teresia Tikoishi, the head teacher Naniway. Thank you very much, Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mahanja magafira riu ne hende megutata taitata ria oke na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and director theinie wa K24 TV kivombi chati fuka. Mwalimu Plus niki Mwalimu Plus ni utugatorateithia mwana waku kimathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wena Mwalimu Plus app mwana waku akenagira mathomo magekiro kia iguru agathomithio ni arimu qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa githomo nigetha ona kio ria reka. Download Mwalimu Plus app thini wa thimu yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus omothe kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ukarega ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wikire kiugo Kameme hari ha promo code ukaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Nyabura, eno ne gari wase jimagoro ogwo. Kati kile makanika modo. Wera uyo na atoruta gole makanika. No akwanirie. Ni dathire Jordan Driving School. Gifundithio utereva. Na to utereva tu. Kundi ndafundithirio riri basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gucenjia ngari woiro, kumirora mai na makeria mothe thie ndwakiona nginyo na ngari ni njui gucenjia maguru. Na no andeithia muno tondu ana ni ndrenda gwika driving. Ndukiguthuke Jordan wiyandikithie. Kwanza mena special offer. Riu Kenya ngima ngumone tabite kuna ati thukuru uria ungithomera utereba uhekete gitio na wa high standards tiogi ne Jordan Driving School Thika. Okawe huatire utereba wa ngathi ya iguru umena smart card driving license. So sherere hogeine shito Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kungethanira na Madaraka Market, Thika Kiganjo Kona 1, Keno ne Arahoka House, Kiambu ne ACK Church Bishop Ranji House. Where the kithie okenere special offer ya 30%. Dhibone 0715 777 000. Kanawarga Kiugo Jordan Kode 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Oh yes, na nigukwirite twina mugeni kuma kwa Lotto. Yes. Na mugeni witu muthenya wa umuthe ajira etagwo Lynn. Habari ya Lynn? Mzuri sana, habari yako? Mzuri sana. Itabidi ukaribie microphone kidogo ndio msikilizaji pande ile nyingine aweze kukusikia vizuri. Okay. Lynn umetoka wapi? Umetoka Nairobi, Utawala. Yes, Utawala. Thank you very much. Na umekuja hapa Kattaj ya Lotto. Yes, Lotto. Tupatie story yako kidogo tu, safari yako ya Lotto. Yes, ulianza kucheza lini? Nilianza kucheza I think 1.5 years ago ama 2 years, roughly between 1.5 and 2 years. And 2 years ago. Yes. Apart from sasa ushindi yako ambao umekuleta hapa, kuna ushindi mwingine ambao umepata pale awali? Hapana. Lakini hujavunjika moyo hata kidogo? Sikuvunjika moyo. Niliendelea tu kucheza. Yes.
Haya, tunaongelelea kiasi cha pesa ngapi? 500,000. 500,000 Yes. Kenya shillings. Yes. Ziko kwa mfuko as you're speaking. Yes, ziko kwa mfuko As you're speaking. Yes. Na ulikuwa unatarajia ushindi kama huu? Kusema ukweli hapana. Nilikuwa maybe na expect hizo 80,000, 100,000 zenye huwa zinakuanga. Yes. Ulikuwa una feel this time is your time ama? Not really. Nilikuwa tunacheza kama kawaida. Then sasa ndio nika receive that call. Yes. What was the feeling when you are called? Speechless. Yes, juu sikuwa naamini. Hiyo ni feeling gani? Speechless ni what nilishukua na butwa. Gemaka wa speechless. 500,000 Kenya shillings. Yes. Hizo pesa natarajia kuzitumia kivipi? So niko na delivery company hapa Nairobi. Tunafanya deliveries all types of goods. Viatu, nguo zenye watu wanauza online. So tutaongezea baiskeli, tutaongezea pikipiki. Yes, za kufanya. So are you contracted by those guys who are in the business and then you deliver ama? No, so now we partner with businesses. So tunafanyia deliveries. Wao unawafanyia delivery. Yes. So bikes ni zenu. Bikes ni zetu, yes. Wakishauza wanatuletea deliveries, tuna deliver to all the meaning baiskeli ama motorbikes? Motorbikes. Uko na ngapi sasa? Niko na 3. Uko na 3? Yes, so nilikuwa naongezea 2. Ongezea 2 kwa sababu kazi iko sawa. Yes. So tutaenda kufanya delivery hapa one of these fine days. We really appreciate. Yes. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakicheza loto kwa muda mrefu na sijui what's your advice to them? Wasi give up, waendelee kucheza kabisa. It is real, it happens. Watapata pia siku yao. Thank you. Yes. Umekuwa ukicheza kivipi? What are the procedures? Umekuwa unacheza online kwa simu ama? No, natuma pesa kwa M-Pesa via a pay bill unaandika 777 alafu account ni Kameme. Yes. Ni 77700. 77700. Account unaweka Kameme? Yes. Alafu unaweka 50 bob. 50 bob. Wewe unatulia. Yes. And then you are called. Yes. Okay. Yes. About family, wamefeel aje? My family. Ama hujawaambia? Nimewaambia, of course wamejua. Wako they're happy for me. Wanataka kitu. Sawa sana. Lakini I hope that not all the money is going to your delivery business. No. Na pia unajua unachangamkia wazazi hivi kidogo. Wazazi wako wapi? Wanafurahi. Wako Nairobi pia. Nairobi pia? Yes. Kwa hiyo wazazi wako ni digital. Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. Wanaelewa. Wao wanacheza ama? Hapana, wacheze, but niliwaambia wataanza kucheza. Wataanza kucheza. Na anyone else ambaye amekusikia siku ya leo. Yes. Asante sana. Ombi letu ni kwamba ushindi wako utakuwa baraka kwako na kwa marafiki zako na familia. Asante sana. Thank you very much kwa kutembelea. Tumeshukuru. Asante. Thank you. Huwa horo. Ndini Nyina agarage nuke grima na tano gekate. Negere 450. Amenyo yako wako na 50 wako. Negere 450. Ni 450. 450 amenyo yako ikana sio. Kone agitumira mami wao na baba wao. Uwo mutigerie kibao. Nigetha ndaguraga te ona nitubataire kumarora. Voite mwire atiriri. Akoro Kwa ndiye ndorete na inywe ida riu riothe ri. Voite ri sigirira ha. Igirira haha. Na ndire thukumaga ngimuneaga na ndire ndamurihia. Yona ukimwira ni ihoya riaku. Na kumwira nduria nuyu ni athakaga. Kumuria nuyu ihoyaga maita maigana. Ni undu wo hotani uyu. Ati ndamenya tu no waikia ciringi 50 kana igana riaku. Nie ngoragwo maruine. Ngamenya atiri undu tanganja ati icio ni mbeca watu mathi mwena witu wa savings. Waikia ku. Nuyu ihoyaga maita maigana. No, maita maigana we. Gati riri. Nona poite, hari icio matano ri. Ona ngwiciritie po naite. Nona coka ndona atiriri. We nengera poite. Kibauri. Ndukimenya uria kwibanga. Yes, no utumire muthe kuria 5. Ucoke ugurire ciana ici tukuo twega. Na nie ngubange ri. Nani mumange undigere. Mimi ndiye nakupanga sasa.
Egwire. Ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Arutwo a Egerton University kwenda thirikari iteithũre ndũgamano ethararĩtie mathomo thukuru-inĩ yao na ikaria itura rĩa Kĩhenjo rari kwenda mũgumo ũrĩ mwena ũcio ũgitĩrwo. Njogu wa Cira na ũkorwo haha ikĩrĩkia kwĩhatha 11 nĩ ũndũ wa macana mangĩ maingĩ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kanyũ ka mũingĩ ikĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha, nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Uniters ihũthĩtie ũrĩa andũ mararuta biacara na njĩra nene mũno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinya taũni ũkaige kana kũruta mbia. Uniters branch nĩ wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ma Uniters Pau. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Uniters Mocash, akaunti yaku yũke thimũ-inĩ yo ĩguoko. O wĩ hau biacara-inĩ, Uniters agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Uniters ĩrakũhotithia kũiga na kũruta mbia, gwĩka shopping na kũrĩha wanyua betũrũ. Uniters. You and me. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kanyũ ka mũingĩ. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja? Wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida? Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19, maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Na ngakuririkania muno makiria ati mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa hamwe na ithuĩ na no nginya tutigire nĩ twautoria na njĩra ya gũtigĩrĩra wĩna wathecwo njanjo. Athecwo njanjo nĩgetha ũhote gwĩthemana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere o ũthũkangĩtie na ũkananga biacara citũ, ona kũngĩ na kũngĩ ũgakoraga atĩ nĩ warĩa resources hĩndĩ mũrathondekithia mũndũ wanyu ũrwarĩte, ona kana ũgakoragĩrĩra rĩngĩ nĩ akĩhurũka. Njanjo ciothe nĩ njega na irakeo mũndũ wothe wĩna ũkũrũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na kũrĩ arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ makaheo njanjo ya Pfizer. Na no tũrakĩũrio tũteithĩrĩrie arĩa akũrũ nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa health.go.ke nĩgetha mahote kwamũkĩra njanjo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩramũmenyithia atĩ mũtigetigĩre side effects tondũ irathirwo na ihenya na cingĩikara mũno no wĩkinyie thibitarĩ-inĩ rĩrĩ hakuhĩ nawe kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and Poisons Board nĩruo pv.pharmacyboardkenya.org. Tigĩrĩra nĩ waheo njanjo ciothe igĩrĩ. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry of Health tondũ na wĩna njanjo no ũgwatio kana ũgwatanie corona. Waheo njanjo certificate ũramĩamũkĩra kuma portal.health.go.ke. Tusirudi nyuma, pata chanjo, kaa chonjo. Nwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩ Mr. John Gakumo. Yes. Amekusalamia sana. Nimesalimika sana. Ona his friend wĩtagwo David Mushina. Oh yes, ule contractor. I'm telling you. Nimesalimika sana. Salamia sana. Daktari kama wala neta alikuwa amekusalamia. Niguo neta karugi mokorino. Akiuga rĩo kũrĩa mabeke makis, mabypass kule. Yes. Na kũrĩa mokorino ngĩndatigiria cinaga nyama harĩa hetagwo Scarlet. Macina mabypass. Anje je ugeithie Kattaj. Ndageithĩka mũno. No mwene no ni mokorino ũrĩa cinaga nyama gũkũ. Ndageithĩka mũno. Ona ndĩrona mũndũ gwĩtwo Lydia
Lydia Mwangi alio hadi Thika Main Stage, asante sana. Shege JC kuma Silver Mist Garage, asante sana. Gikonyo watho kwa yake yode kaiga icio cia Scotio na kiasi igwa mothe. Mwangi wawe ndani, asante sana. Mustafa wa Garaga ni gukuonete na no guonete Darwa Home Sako, waja tukoende pole kuli familia ya Ng'ang'a wa Meini ndo gutigwo ni mami wao mwena wa Kingero, poleni sana. Sylvester Muya kuna githura ikia 45, asante sana. Dashoka Dona mudu ginake wa Kejire etagwo Masha BJ na Dashoka Dona mudu ginake wa kiwetagwo Maina Sausage Free Area MCM tarajiwa na Crew Eastward na akiwa akotunde sana kabisa. Mudu ginake wa Jedu Mgethiri Jedu wa Gathuri na Wajiru wa Dono na Demere ni tata wa diaspora ya Wagi wetagwo Ketu hata kukuma Wagige hata amekusalamia sana. Na ndio akwirite mudogo witwa Maina baba ni matigitwo ni mama wao is uncle witagwo Mwangi Makuto na akahurukia muthenya wa Friday kuria Kamahoha itura ria Karinga kuni kwa kahurukio. Poleni sana kwa hiyo familia na no turaririkana mudogo witwa Bwana Kihara ora wakora masto na uria abirigita gutigwo ni brother yake witagwo James Kenyanjui na akahurukio muthenya wa Friday if I'm not wrong wakorwa kihurukio na kore mwana wa Githunguri ni Githunguri ndecia ni kore Githunguri akahurukio riri akahurukio muthenya wa Tuesday ya 25th niguo akahurukio okodira hitia na ndirahitia by the way Tuesday. Yes, Tuesday ya 25th kuna Tuesday ya 25th ndio niguo akorwa kihurukio. Poleni sana. Nitha 11 mitambo-ini ya Kameme kayuka moige mathaa ukibanyithio ni Petans Kenya, shule ya wa Kenya. Ng'ang'a twaririe hama ritwa njitagwo John Ng'ang'a, ndi ndereba wa lori guku mwena wa bypass. Gutwarithia wathomeire ku? Utereba wakwa ndathomeire Petans Driving School, ndamenyire uhoro wa Petans Driving School mena road show. Alafu gugithia atia? Ndaguceirio ni thukuru wa Petans ni tondu wa ngari nene na bathi iria ciari road show-ini. Ngioya ikinya ria gwetwara ofici-ini cia Petans kuria ndamukirirwo na utana muingi, ngiyandikithia na ngithoma. Ariria muthikiriria no njurie mundu wothe wiriririe guthomera utereba athi eyandikithie branch-ini ya Petans hakuhi nake. Petans Driving School and Computer College. Angukia Smart DL mwaka mpya promotion, uraheo 30% discount. Tusherere Petans, Gilgil, Naivasha, Olkalau, Dagureti, Kawangware, Buruburu, Athi River, Machakos. Vibore 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayuka moigi. Kwanza mimi nataka kuhimiza watu wetu wajitokeze chukue kura. Na UDA niliona ni chama ya ubinafsi, wanajipenda wenyewe. Ulimuzu ni unde talenda kwanja. My eyes are open, my mind is open. Wona mwathie mwairiga na gukatoko kana matinga tumomore muthie kuria mukwenda guthie. Musidanganywe hata na 200 ati wendi haribu mkutano ya mtu. Uma uigiririku no shaba. Arutwo a Egerton University kwenda thirikari ĩteithũre ndũgamano ĩthararĩtie mathomo thukuru-inĩ yao, na aikari a itũra rĩa Kĩhenjo mwena wa Rari kwenda mũgumo ũrĩ mwena ũcio ũgitĩrwo. Nĩ mohoro ma thaa 11 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Shira. Arutwo thukuru-inĩ wa University wa Egerton kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo makĩenda ĩingĩrĩre na gũtuithania ndũgamano ya marĩhi ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thukuru na arutani. Arutani rungu rwa muungano wa UASU makoretwo maigĩte mĩro thĩ makĩenda agreement ya CBA ya mwaka wa 2017-2022 ĩkinyanĩrio, kwaga ũguo makerwo makĩni kwaga gũcoka irathi-inĩ. Nĩ mũgomo ũcũngĩrĩirie thukuru ũyũ kũruta notithi kũũria arutwo kwaga gũcokereria mathomo nginyagia ihinda rĩtoĩkaine na gũtiga arutwo na wagagu wa rĩrĩa magacokereria irathi-inĩ.
We have suffered. We have played our obligation as students. We have paid our fee on time. We registered for the semester, and this thing seems to be taking too long. This is wasting our time. Some of us whom we joined together in other universities have already graduated and they're in the job market. But as of now, the earliest we can graduate is maybe December, of which we are not sure. We are getting old, some of us. For example, I'm from the Faculty of Health Sciences, 6th-year course. I'm currently in my 6th year, but I'm in 4th year simply because of this industrial strike. So we are urging the government, please get involved in these issues. Don't just let students get hurt. Tunakaa tu nyumbani. We are doing nothing. Afitha munene rũhonge rwa IEBC kaunti-inĩ ya Narok rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya kwandĩkithia kura ikĩtie ihoya kũrĩ wabici cia ibandĩ bũrũri-inĩ gũteng'eria mĩhang'o ya kũheana ibandĩ nĩguo namba nene ya Kenya matikahĩtũkwo nĩ itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa kwĩyandĩkithia. Anastasia Mutuku augĩte kũrĩ na fairo nyingĩ irĩ wabici-inĩ cia kuoithia ibandĩ iria ingĩaga kũhang'ĩrwo narua namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ mekũhingĩrĩrio wandĩkithia-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũrĩa nĩguo wa mũthia mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Wengine vitambulisho hawakuwa wamepata. Hata sasa hizi kuna vitambulisho nikiwa kwa ofisi ya Registrar of Persons. Last week nilipata forms mingi zinaenda Nairobi na naongopa katika kipindi hii tunasajili watu kama hizo zitakuwa zimerudi. Lakini ni kuomba Nairobi kama wanaweza ama Registrar of Persons waweze kujimundu tuone hizo vitambulisho zimefika huku mashinani na watu kwa ile muda imebaki kidogo wameweza kujiandikisha. Namba ile sisi wenyewe hapa Narok ya kaunti tunatakiwa kusajili na ni 69,191. Hiyo namba sio kidogo na watu wako pale nje wengi hawajapata, wengine hata hawajachukua vipande kutoka kwa chiefs wao. Aikari aitura rĩa kĩhenjo mwena wa Rari-inĩ mendekithĩtie mũgumo ũrĩa itũra-inĩ rĩu ũgitĩrwo ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Rĩtwa kĩhenjo rĩa gwetwo hi mũthikĩrĩria ũrĩkuruhanagia na mũmemerekia wĩ gatũ wa ceceni ĩno. No rĩtwa o rĩrĩ nĩrĩo ũngĩkora rĩgĩtanio na itũra rĩmwe mwena wa Kamburu Rari kũrĩa kũrĩ na magegania ngũrani ma kĩmerera. Gĩtĩkĩria roboti-inĩ ĩno ya mwanya ya kũguũria ũgemu wa kĩmerera mwaka ũyũ. Tũmũrĩke mũgumo ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa kĩhenjo na mamwe ũkuruhanagio naguo kũrĩa tũranyitanĩra na athuri ti Francis Joba wa Mũturi na John Kagunya wa Mũciri na amwe ya aikari matũtarĩrie makĩria. Tuo mugumo wa kĩhenjo nĩ ũndũ mugumo ũcio na tene ihĩ nĩo ciathiaga ikĩrua igaikia njũgũma arĩa mekũhota kwagararia nĩo mekũrua. Nĩ andũ acio marure kuma na rika rĩa kiugo kĩa mũhĩa. Athuri arĩa marutaga igongona mugumo-inĩ wa kĩhenjo kĩrĩa mahoyaga moimaga hau mbura ĩkiuraga. Ũrĩa andũ macinĩirwo na hau ũkĩaga mbura mĩaka ĩrĩ. Andũ angĩ mũndũ ũmwe mũthurite kwenda kũgweta agĩkĩra power saw yake ĩtũraga hau mũgumo ĩmeretio. Andũ angĩ makĩoya ngũ ũcehetwo magĩthiĩ kwendia itinga rĩhoyetagwo kamba. Rori ĩyo ndĩrauma harĩa yathiĩ. Mũhuko ũngĩhĩthia kũhitha ngũ kana kumbĩka ngũ itihĩaga. Magongona marĩa manarutĩrwo rungu wa mĩtĩ ya mũgumo ũyũ arĩ ũmwe wayo manoneka kũgĩa na moimĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo mũkonde nĩ aikari aya amwe yao marĩ atongoria a makanitha. Rĩtwa nĩ Ndani wa Mũregi ndĩmũhunjia kanitha cia Apostle particularly Gatamayu. Nĩngoretwo hau kĩhenjo matukũ maraihu tondũ ndakoretwo na kanitha kahinda kanene na ũngĩenda kwaria ũhoro wa mũgumo ũcio ngwaria ũritũ wa magongona ma Mũgĩkũyũ na hĩndĩ magongona macio marutagwo marĩ ma kũrongoria Ngai. Amarĩtwa mũhunjia Mwaũra ngĩgũkorera ngore na ũrĩa ndanaigua hau nĩho harutagĩrwo magongona nĩ athuri a tene na Ngai akaigua na gũkoira mbura kana gũgakorwo gũtirĩ kĩmera Ngai witũ metara na igũrũ na Ngai akarehe kĩmera. Nĩ marendekithia mũgumo ũyũ ũgitĩrwo na makĩria rĩrĩ mĩhang'o ya ũthondeki wa barabara nene ya Mau ĩnyitithĩtio thing'a itũra-inĩ rĩrĩ. Kĩhoya na gĩkĩrwo mahoya ma athuri a kĩama na twatindire hau mũthenya mũgima tũgĩthĩnja ngoima na tũkiuga mũgumo ũcio ndũkũhutio tondũ mĩri ĩyo ũngĩhutio bũrũri ũgĩa na kĩgũki. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaume mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu kamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na mũthia ateti arĩa marĩa thaiturwa ngũrani mwena wa Narok nĩmathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio metheme ũteti wa mĩhĩrĩga gũkĩrĩkana nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria njatũkano thĩinĩ wa mwena ũcio. Brian Lemayan kuma Narok ya rũgongo augĩte harĩ bata makũrane njĩra iria ingĩcũngĩrĩria ngayũkano akiuga nĩ kĩeha kuona ateti amwe magĩthiĩ na mbere kũgayũkania mũingĩ wa mwena ũcio na mĩhĩrĩga.
Kwa majina naitwa Brian Lemayan. Viongozi wajaribu kushikanisha wananchi, wasilete cheche za matusi na maongeo ambayo hayaleti wananchi pamoja. Mambo ya ukabila, mambo ya clanism, mambo ya age sets, wasilete hizo vitu kugawa wananchi, kwa sababu hao watu wote wamekuwa wakiishi pamoja na umoja na wamekuwa wakifanya biashara pamoja. So wakati huu wa siasa wasikuje kuleta maongeo ambayo atagawanya wananchi. Kwa wananchi pia ningependa kuwahimiza, wakati viongozi wanakuja kuwaongelesha, msi-encourage wale ambao wanaongea matusi, muachane na wao kabisa, kwa sababu hawa hawatakii mazuri. Wale ambao wanaongea mambo ya umoja, hao ndio wanawatakia mazuri, kwa sababu baada ya siasa sisi ni county moja, sisi ni constituency moja, sisi ni ward moja. Nwathia mohoro mathaa 11 mangĩ ikĩgera thinacara njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Humuka, Mansaimo na Katta. Kamemefm. Mondo doire goika to maisha twega ona gutuika menya kana yo ndikigana ine nareke juge thindo ya ngai ithe tugituririo ni mwako ona wetereri wa ngoro yokerera ni mwako ona wetereri wa ngoro yokerera kigogo twiri ati ni aringa Mburu wa thina agitwitira ni anene wake tugakira uira torire nyama nginyikire mawoine kunda baranene yari wakigodho twahuranaga na mukimo Mwikuyuna makena kiurira thi na mundu njugani akire muthenya wake mundu wi maitho niakioneire matune igwire akiguokania kianagiukane kuri nderi iria kigunaga akiguokania kianagiukane kuri nderi iria kigunaga kigogo twiri ati ni aringa Mburu wa thina agitwitira ni anene wake tugakira uira torire nyama nginyikire mawoire kunda baranene yari wakigodho twahuranaga na mukimo andiro nditiga kuria kiongo kiumia kiroko ningukuhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha mundu wa bata muno ndirenda guthie kuona miaka iri nduraga kanitha ucio njetagirira mundu wa bata muno ndirenda guthie kuona miaka iri nduraga kanitha ucio ndina kioneki DJJ 254 asita saredia nyonia mwari waku watwirire kiumia githirwa tene gukomuthi ora guthaka waku kihunjia kiria ciara ngeyuria mwari waku ienge korwo hanatia nikiohuraga ngita na ngaina kanitha waku ni mucirika we haririe riu ndwike muthoni wa mutumia rikaria maito tigane metugo na unduire ni yongere gwakwa ukihunjia ni uthuganagira mwari waku no kiumia watuhenge ibiri ciake ari umurimo ukihunjia ni uthuganagira mwari waku no kiumia watuhenge ibiri ciake ari umurimo masita saredia nyonia mwari waku watwirire kiumia githirwa tene gukomuthi ora guthaka waku kihunjia kiria ciara ngeyuria mwari waku ienge korwo hanatia ikiohura ndaremwo nindaigania ndikwenda asa ndikweringereria
Niuranogia, Niuraboa, Niuretiwendo, no mihuri, Ngiria tegidi, Ngiria mwera, Nakayoye, Ngirio unde, Agogwa ngiri, Rosine vega gore ngiri, Ninge togetigana, Ngiria masinani. Nani taweza? Wayune, ematikete gawe. Ngiri ya mwera nakaiyoye ngiri okunde akogwa ngiri rosinere gagore ngiri ninge togetigana ngiri ya mashinani esa mashimoni maina baba utaweza ai ikihando tutanakura ujetagesia mairo otire mashinani ujiraga egendere ikanga ere hagerwabe wanayo ya negojire ngiri ya tegidi ngiri ya mwera nakaiyoye ngiri okunde besa kwa batatu nositume presiriamu DJJ. Tu DJJ 254 jambe akora kikongo na atukania nginya rurwa muthia igate becha no itume mundu umwe ni ngoma ni rwakaranja David becha by the way ituma mundu amesira magathiruka tatha yes wanda thomanga story kage guku social media ka mundu mwe kuria maraiguiraga tubururi tu Malawi Zimbabwe na South Africa, Namibia, Zambia. We turugano tumana kuona ukaigua wega. Yes. Ate muthuri omwe ri ni athuri ana gukumisa mashamba-ini ndona kuno ukiri mashamba-ini na magaikara mutumia akaruga nduma, magaikara mutumia akaruga mucere, magaikara mutumia akaruga ngima, magaikara mutumia akahagira githeri indo ire ikiriagwo no nyame kaga igatuika very elusive. Yes. Very elusive hari urugi-ini wake na no amenya nyame igiukaga na muthuri uyu ni ukioi uguo. Yes. He is the provision of a man. Aguo kurehe meat in the house uguo niguo tuoi maida maria mari ma tene. Yes. Tiganite riu atumia ngora ni matinithagia nginya hotero na nginya kora kukaigua magicinithia na wikire mbaru-ini na ndugekire hotero gucina cinwo na gucoka guthondekithia nginya minced meat. Yes. Agaceizia tene horo wa nyama by the way urari wa rume muthuri ati no okire na nyama no rio mungiria nyama mungiria nyama no riu tondu atumia na magithiete makigite na kiria ri na independence ye hori riu maundu ta mamwe macio ma kiria ri they have been taken by time. Yes. ati riu mutumia ne guthie na thime nyama noke nayo na agire riko na marie mena ciana na wendo menye waingira nyumba ukigota kuranunga nyama na ukareherwo kamugimo wendo menye ukaria kamugimo na nyamu ici etagwo kiria miji na miji kamugimo ka miji ikaragitwo na waru na thubu ni na kamugimo wa kando. Yes. Ukareherwo atire nyama hau no ni marire muthuri uyu ri ni akoretwo atia mutumia akimunag no ndari no hoti wa gwika atia wa kumwira wa kugura nyama hana nguvu rimwe mahinya ni magaga magugura nyama na nyama tau niguo ethiete iguru tondu wa ndura utire koretwo hiku riu muthuri ucio ri kwatuika atiriri ande arategire nyamu ndo itagwo njege no amiona. Yes, porcupine ni na itagwo na githweri nungu ndiraga itheru uyo imbegue arainuka nayo njege arainuka nayo arera mukatiriri riri ari guku Kenya ri ni mariaga nyamu iriku njege auriu muthuri ucio wa Malawi
Rĩrĩa macerete Kenya. Rĩrĩa arĩ gũkũ atĩ nĩ arutĩte wĩra wa marori na gũkũ. Nyamũ ĩyo nĩ marĩte mũno. Nyamũ ĩyo. Ĩyo nĩ warategire. Wanyita? Yes. Nyamũ arathĩnja. Thutha wa kũmĩtega. Nyamũ arathĩnja. No ndwĩ mahĩtia mayo tuoko tũhana kĩrĩa twa mũndũ. Tuoko. Warora tuoko tũko. Yes, na nĩ tũnini. Na nĩ tũnini rĩu tũhana twa kana. Wanyita? Mũtumia amĩrora ĩgĩthĩnjwo rĩ. Hai akamwĩra ĩhĩ. Nyamũ ĩno nĩ kĩathi nĩ kĩa nyau. Nyamũ ĩno rĩ twamĩrora wega rĩ. Ĩno nĩ nduru. Mũtumia thira amwĩra atĩrĩrĩ. We mwĩna ciana na ithe mũtikoretwo mũkĩenda kũrĩa kĩrĩa. Nyama. Nyama. Niĩ ndarehe. Ndarehe ngĩ. Nyama. Nyama na ndamwĩra nyamũ ĩno ndĩkoragwo ĩ njũru. Arakĩmwĩra mũtumia arakĩmwĩra rĩu rĩ. Niĩ rĩ ĩno niĩ na ciana ciakwa tũtigwĩka atĩa? Tũtikũrĩa. Tondũ ndĩreciria na haha rũgongo rĩ nĩ oragire mũthuri ũrĩa na ciana ciake igĩrĩ. Mũtumia no wegire atĩa? Watigarire. Nĩ ciana ciakwa tũtigwĩka atĩa? Tutikomĩrĩa. Mũthuri ũcio arapostĩte akauga atĩrĩrĩ. Nyamũ nĩ arĩire. We nĩ arĩire. Nĩ arĩte nyamũ ĩyo. Ĩtagwo kĩrĩa porcupine. Yes. Njege nĩ arĩte. Nĩ ararĩire aramĩruga na aramĩrĩire thikũ cigana? Igĩrĩ. Rĩu araiga mũtumia ndarathiĩ kũndũ. Ndareire akue. Kwĩna bamĩrĩ yakuire itũra. Kwĩna maũndũ marĩa meguo thĩ ĩno thikũ ici rĩ. Njege nĩ ĩrĩagwo. Nĩ atĩrĩrĩ. Njege nĩ ĩrĩagwo. Ũkwaga kũrĩa njege wĩke atĩa? Yes. Njege nacio nĩ ĩrĩagwo. Na nyamũ ndĩkĩrĩ kĩndũ kĩũru ĩrĩaga. Na nĩ ĩrĩaga mĩanga. Ĩrarĩa mĩanga, ĩkarĩa ngwacĩ, ndũma no ĩkũrĩa. Na mbembe nĩ ĩrĩaga by the way. Yes. Ĩrĩaga nginya mbembe. Nyamũ ĩyo na tondũ ĩrakĩrĩa ona ndĩrakĩrĩa wega gũkĩra mbũri. Yes. Tondũ mbũri ĩrĩaga mahuti ma gĩthaka ũtaramenya nĩ marĩkũ. Ũtaramenya nĩ marĩkũ. Mbũri ĩrĩaga mahuti metagwo mũgagatio. Na marũrũ. Na kanyamũ kangĩ getagwo gatego. Na mĩkiga gatego. Mĩkiga kũndũ ĩtagwo gatego. Mĩkiga nĩ gatego. Ũkoraga thenge ĩnyitĩrĩire gatego igũrũ. Kĩrĩa tũmahuti. Nyamũ ĩno ĩrarĩa wega gũkĩra nyamũ icio. Inakula mzuri. Yes. Alikini ukanĩrĩire nginya mboco. Ĩrĩaga wega. Ũkwaga kũmĩrĩa nĩkĩ? Nĩ ũkũmĩrĩa. Na gũtirĩ nyamũ theru ta ĩyo. Yes. Arĩa manaingĩra irima-inĩ rĩayo rĩ. Tondũ gũkĩrĩ andũ manaingĩra makĩmĩtega rĩ. Maigaga gũtirĩ nyamũ theru ta ĩyo. Yes. Tondũ harĩa ĩthiaga kahinda tiho ĩkomaga. Aca. Mbũri ũkoragwo harĩa ĩigagĩra hau no ĩthiaga kahinda. Na kaĩ nyamũ tingo. Ũkwĩra nĩ sawa. Aca ngeigĩrĩrwo hau. Ĩthiaga. Agacona ndĩharagĩria ĩrũgamĩte o ũguo. Yes. Njega ĩthiaga kahinda arĩa moĩ ũhoro wayo rĩ. Maigaga tiho ĩkaga atĩa? Tiho ĩkomaga. Ũguo nĩ nyamũ theru. Yes. Na nĩ nyamũ ĩkwĩ protect mũno ndĩrĩagwo ro ũguo. Ũcoke rĩu atuĩka mũthuri ũcio rĩ. Araiga we nĩ mũmaku. No nĩ aramerire. Arakĩmera rĩu nyota wa nyama rĩ. Nĩ wathira. Tondũ we rĩagũkĩra na nyama. Aramĩrire thikũ igĩrĩ. Ũcio mũthenya mbere amĩrire na mũkimo. Ũngĩ aramĩrĩa na ngima. Yes. Nyamũ na ndĩkĩrĩa atĩ nene o ũguo. Nĩ kanyamũ kanini. Ĩiga no ngũkũ. No nĩ inenehaga by the way. Inenehaga. Njege. Igakĩra mũigana wa ngũkũ. Ũkora nyamũ nene inene gũkĩra ngũkũ. Inenehaga. Na tondũ gwitũ ciana tegwo mũno rĩ. Na andũ makarĩa. Waigua harĩ mũndũ warĩ kuo woĩkaine gũtega njege biũ. Did you participate in the feast? No, I was too young. I was young by then. That thing, and every time a woman talks to you, you try like removing those quails. They are known as quails. And I get untouchable. Become untouchable. Every other time money is asked from you. Yes. Because you ate it. I was young. That is some of the problems that we have right now. Yo no ule by the way. Wale mutumia agwetia bia rĩ. Ugetunga. Wenda wikia mĩgui. Wikia nduga. Nĩũrĩte njege.
Asa dia imuyo nimerete. No wona gaikire. Ni ndona gaikire na igitegwo tondu mugunda mai ni baniguo hari na irima ria cio. Na cio cikoragwo irima-ini. Yes. Na ni itegagwo na riu no iriagwo. Na ni kuri experts agucitega. Exactly. Ona let me tell you one thing. Kugura undu umwe. Kata indo iria urite tondu ukoragwo moko-ini ma nduri. Indo iria urite ri. Yes. Ungiruterwo gikunjo gia cio iria urite ri. Ungirarwo githie no tuko. Kunywa nyamu iria ikaga ati twegagia kioro. Itagwo laxative. Nigatha kioro giakwa gathikibe kira giothe kina. Etho therie mara. Wicia kwenda indo ihatite ku. Kou. Ihatite ku ngirutiguuririo ati wirwo kingo ni bana ria. Kiria mathambutha na mitura na irio rite. Bana ria eni. Bana ria giki. Koja kuuga ati ukaraga ati wina nyama nduthu kiro raigua ati sikagio kirai kina kiria. Kirai kina maguta. Yes. Yeso kaikagiro rubao iguru. Kirai kina maguta. Ukaira mundu ucio gutiriria nyama ya kibao. Yes. Gutiriria nyama ukone ne nuthu kiro. Be very worried. Yes. Very very worried. Ukamenya nere kiki uraria. Emenya okone je. Ucokaga ukona nginya kwanza uria raite ituguta wega no kana uria itundihite wega. No ria by the ugakinya wahuka igwa nduri kindu kingi urenda. No gacoka mutumia gwa kuragia niki ukenete ugu. Orira jege. Indo ri irio tawe ni ndui. Ya nginya mazebra. Lama jamaa beta wokiria. Ukiria. Wakuruta wira etagwo atia bunda icio gatutakirite uru muno kumenyaga ona wambui murindo wambui murindo kwanza ucio niwe njigua ni tumurite wega ona njirabu andu marite biu undu ni kindu utangiria bai thiini wa thi ino as long as ndunamenya niki as long as ndunamenya niki ona wagaithari acio the by the way no korwo ta iria azima manire yamuta icio no ko mundu ni arite tondu mahinda marari ho teneri uthirai na maundu maingi ucoka utuika ni uguo na mweki uthirai na maundu maingi ni wathi wakora kamutura kaigitwo wega yoka ugotinirio ka kibau athinirio ka kibau yukona mutura munene no wacoka na nginya uria agutinirio uria kenete ni uria thondekete faida authiria kenete uria thondekete faida kiria kanyamu karagathiaga nyamo usicheze na watu ili dunia bwana haitaki machezo no indo imwe ta icio indo ta njegeri indo ta niki ona bunda ndure kundu rwaigua uragite mundu ona ici athia na thwariga icio turite muno kwanja icio na mbuku cia githaka nguona indo imwe ithingi kuraga aca ona kanyamu gake kundu jigua kariago kariko gakaruta mutingo mkaruta mutingo gaitagwo squirrel gaturu kwa andu magacanga mukagira na ngima ta guthuka mutu togaikirio guo ugathece ugacoka ona taru ngithie na guku ugathiururukie na guku Kongo ri ugithie na guku mabũrũri ta Kongo uyikoraga kwi mabea marĩaga acio mabea meho maria mako mathecereirwo muti-ini gitaruragwo wega uguo gaikarwo takiamba gaikio riko maguta-ini gikahĩa wega mundu ucio akunyita nonaga uria andu manyitaga mbembe na haha kiria kijabi hau kijabi Wana wale andu manyitaga mbembe ni kimende hareke hau kiria hau thibitari ucio wa kijabi na hau kijabi hau nona wale manyitaga mbembe akurehera ngari-ini hau rehagirwo mbia icio mundu anyitete kwenda aguria gani ukuria Logora ikiendia ure kugatire kuna andu mariaga na itima thubukagira ona taru ndereba ici wonaga nyingi cia marori ona ngiuria andu ta gicukiri ndona gicukiri ikaraga kihugaga kuria nyamũ icio ate kuria nyamũ icio nduya turahana kuu na marori na mbia turaga ihugaga mbia ndingithie straight uguo ite kwihugura gaturaga gathiruka ikaraga ngirora koguo ka kwina undu kwigwathi uroka gicukia gikuruka stairs yake kihugura maitha ta kenda kuria nyamũ icio diet no you can eat diet tondu ni nyama Mfata nikoro ti kindu kina thumu acha ti kindu kina thumu thiini wa kindu ta indo ta ciura kana ciembu tiguo ciura kimbu nyoka imwe tondu kuri ona nyoka ingi igwa ni iriagwo taru ona na guku kiria ri na guku Naivasha ri ukiri kundu twathiete na muthuri ucio andwarire ndu ikiria agirite agirite maguta ma nyamũ icio ni
the serpent manyoka ni magataithĩrĩria akwĩraga atĩ nĩmo mathambagia mũcinga tondũ nĩ akĩrĩ naguo no twatuĩra tuĩria acokire tũkĩrwo aringaga iciko igĩrĩ rũcinĩ and he is very healthy. Inasuka very healthy. Inasuka aya maguta marĩa makwa hau. The guy is very healthy. What does not kill you? It will make you strong. Make you stronger. Yes. What does not kill you? Na by the way, ugĩra biashara imwe na benye icio nĩ biashara cia magendo ri. You'll never know. Yes, you'll never know. Na andũ amwe mona mbeca wokariga meherwo thĩ ũguo nĩkĩ. Ndamenya indo iria marahũthĩra. Ũcio no ngĩria mũthuri wĩtagwo rĩ arĩ agwĩkwĩra. Mũthuri wĩtagwo wa Waimeri. Yes. Agwĩkwĩra. Kwĩ mũthuri na hau wendagia kĩrĩa maguta ma nyamũ icio ma nyamũ icio na ũrĩa ũrĩithagia andũ andika nĩ kũrĩithia we arĩithagia niĩ ndĩkĩrĩakaga but he sells no ndangĩkwenderio ro ũguo no nginya agĩkorwo agĩkũĩ tondũ rĩu rĩ we wa makua rĩ ndũkwenda gũthiĩ kũroga andũ na ũkwamba kũria mũrogi ũrĩa we hakuhĩ ũmwenderie maguta macio nĩgetha ũkĩmwĩra rĩu ndoka na maguta makĩrĩa ma mũcukani manyoka nĩ makombura na mana mo nĩ makĩrĩa ma mũraro ma black mamba ma black mamba the most notorious very strong atĩ wahutithia mũndũ thithi kĩrĩa gĩothe kĩrendeka nĩ agĩgũkuoneka atirĩ ũndũ tagaja no nĩ kũrĩ andũ makĩũĩ bata wamo mũndũ akwĩra atĩ ndũrĩ waigua ũkaigua atĩ nĩmo mathambagia mĩcinga Ndio makuwe nawe gwĩraga no ũgu mathambagia mũcinga maguta ma nyoka nĩguo twaiguaga atĩ nĩmo mathambagia kĩrĩa mũcinga nĩgetha rĩrĩ rithathi ndĩkahate kũu thĩinĩ no rĩu acoka wathikĩrĩria rĩ ũkaiguaga gathuri gakwĩra atĩrĩrĩ kanjwa karĩo gakwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũtimenyaga ũhoro inyuĩ mũĩ mĩcinga ũĩ atĩ hau ũkĩra wĩ mũnogereru ũkanogerera hau inyuĩ mũtimenyaga ũhoro ya ndũngĩra tũmaguta twakwa angũthaga iciko ici igĩrĩ acoka akanyuanĩria na karupo tondũ nĩ marũrũ nĩ mũgĩtire mũkiuga ngauti gũkũ mũkiugaga atĩ anga homa anga nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe anga nda nĩ ĩraigua ũru arthritis tarĩngĩ kũrehera maguta ma nyamũ no ũkunde aca ona ndio nĩ marĩkũ ũngĩnjĩra ngunde me maguta ngunde ngũkwĩra rehe nyamari cio ndĩarĩ cio we mũrimũ mũndũ arwaraga akoria rĩrĩ ũsaidizi mũthuri na ndigũkĩenda gũkĩanĩrĩra rĩ mũrimũ mũndũ okĩrĩa ndakũrehere rĩ ũgathamia kanua ngwĩkĩre kanũra arigitari maingĩ ũrĩa wathiĩ wamwĩra gathĩna gaku kamũra tũguta tũigana ũguo gakwĩra nona gacuba gaka ũkoraga kanyamũ gaka igũrũ ũkaugia ngũkũ ũhinge maitho ũkaugia ngũkũ ĩno nĩ black mamba nĩ maguta ma black mamba nĩmo ndakũrehera rĩu warĩkia kũmĩtinia mũtwe nĩ ũguo nyoka ĩkoragwo na thumu haha mũtwe-inĩ okorwo ndũramenya nyo haha mũtwe-inĩ tu hau naho thumu ũrĩ wamĩrenga mũtwe wamĩohia mĩega ũrenge mũtwe rĩ ĩno ĩngĩ yothe ĩgĩkoragwo ĩ nyama na ndĩngĩkũrũma ĩtakĩrĩ na mũtwe ningĩ ona ta wĩũria atĩrĩrĩ nyama rĩ tangĩkorwo nĩ rogete nyama rĩ atakĩrĩ handũ hangĩ nyama ũgũkĩrĩa nyama ciothe nyama gũtirĩ ũtangĩrĩa by the way gũtirĩ nyama ĩkoragwo na thumu ũkũrĩa ciothe nginya icio warenga mũtwe wa nyoka ũguo ũmĩtaime wega ũrenga mũtwe na kwĩ arĩa makĩnyitaga expert ya gũcinyita ekĩra magĩcinyitaga nakĩo karenga mũtwe thumu ũkoragwo hau mũtwe-inĩ karenga warenga rĩ nyamũ kaigĩrĩra riko na ũgatinagĩria gĩtũngũrũ na tũnyanya kabaca kana ũgatherũkia karuta thumu kana ũkamĩikia riko ta ngarango ĩkaruta maguta kũrehera maguta ma kombura maigana ũũ kunda tũtũ kunda tũtũ ithe ndwanjĩrĩire na gathĩna karĩa kunda tũtũ akunda
tuguta twanya mwana ndamyandire kuri ari gutura ujiraga atiriri wiraga ari yake atiriri ni mundu ra watumire njigue wega ni itha wa Mburu ni tuguta ndahere ito kuri arutite na tuguta tureke nguire ni thutha wa thiko inya ndokirire na maguru makwa mikwanjo ngiga mukwanjo thi maguru makwa magikara wega na ingia kwirire ngwire ati maguta macio ni makomburari ndunginyua asa ukunjira kabokue indo nyingi ciekuo na ndingi guthukira to saina tu ndukana hendo mundu atwirwo ati no saina tu uria gakiria uria nyamu ici yoka taruki korokana go South Africa South Africa andu amariganitie na meta go God must be crazy akora no meta go God must be crazy atumariganitie na wau ajakara hali ni meta go sosa na sani azio mariana ogima mago azio wanya matigekiraga nguo makona kanyo mohete hao mbere atwara kana uria kamuti anyita jabu akamegozithia theni they are very creative. Yes. Ginya na kunyita nyoka iria nene cietagwo pythons. Mohagira kinyamu guku uguo maguru. Magaikia maguru kundu irima. Aikia maguru irima. Nigetha irume. Ikaruma. Maramenya na ko karia kaikitie kuguru kanyithitwo na gakohona mikanda tondu nyamu no aikagucie to matire kiro. Kwagirwo ginya muteire na mukwa. Ukona ni macomora nyamu. Mwegathie karutwo wega. Gathinjwo wega. Waruru karutwo. Nyama ikaigirwo riko. Ukaria. No mukaria na ngima. Ndoria ndu ta kuira. O brother oria. Akarava. Umuri saina maritagi. Yes. Niki ni menya mere kwarite. Gugu tutariaga. No anjirie te tone muratonge wake family gathering. Akija tone na kusaina gicagi-ini ri. Akinya arora wega ri ne arorire no ne ama suspectaga no akeno ria mananyo thubu mananyo mari akenu muno mananyo mari akenu muno ageciria we ambia chomoke o hanini aiko makorirwo mari jama disevadi ari ngura makorirwo mari jama disevadi ya overstate ari ketia matuko okay. I'm telling you, the diet, man. Ageithio mundu wetagwo ri ndagitari kama wala net nakusalamia sana aithika muno ageithika ndaitagwo DJ Max asalimika sana ona an moro wa Kariuki lakini okore twetaga kiria South Bed Indiana ni toko kwa Zambia tarika igwa beza no ituma mundu athuka mutwe oru mundu cia ngiri oguku Ego kore araciethera USA na no ida nguri kwa hiza ndege guthie kundu ta kuu guothe ti mucetho mathaa macio mothe na ni beta thiete gwetha na tondu ungimuria kiri aragetha na kwa gikwira niki inombia utie nduke nda ndo thiete kwirorera atigite andu haga tondu riwe na kwa gethe beta no ituma mundu athuka mutwe ni money in form of red notes. I'm telling you what's your name in form of dollars. I'm telling you ngigirwo dola haha ndaigirwo ciringi ya Kenya usitware kwa nyugicagi andu aingi megwo ciringi ya Kenya tondu matio hinya wa dola akorigwa gocenjia ku anda gocenjia dola hinya wayo ai kada tutonye kuria thoko-ini ya Haolo tujue mambo vipi hapa na guku ni kwendera kuririkania muthenya wa umuthi ithaa-ini ria thaa ithatu kwina two Samsung Galaxy M31 ici ni thimu igiri by the way muthenya wa kana muthemba wa Galaxy M31 thimu cia gikiro kia iguru na kindu turagita kiri eno igukorwo ikihingo kana thoko eno igukorwo ikihinga kwa mukira bid ithaa-ini ria thaa ithatu thimu ici cieri no cigure na ciringi 55,000 kuria thoko-ini no he mundu witagwo Abela na cigurite na ciringi 655 akiuria no kimwe we ukwenda kugura indo ici na mbeca cigana na nigetha ugicokia kiuria giki wigicokeria hari ha M-Pesa paybill number 77892 account name ukwambiriria na kiugo phone ucoke urumaniririe na bid yaku hari ha amount ugwikira ciringi 20
Itagwo Moses Njunge Njuguna gũkũ gwa thoko ya Hauru njũkĩte kũgĩra thimũ ciakwa cia Samsung 2 iria ngũrĩte na thogora wa thĩ mũno na wa mwanya wa ciringi 704. Aikari a Mũgwa na matũra marĩa marigicĩirie moke magũre indo gũkũ kwa Hauru nĩ tondũ nĩ kũrĩ na indo nyingĩ. Petanza Kenya thukuru wa advanced driving kuria urathomithio kothi cia plant operator makihũthĩra matinga ta excavator, backhoe, a bulldozer, grader, forklift na oho gathomithio gũtwarithia maturera ma gũkua mĩrigo. Arutwo arĩa mekĩte kothi ya plant operator nĩ makoragwo me very marketable tondũ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi wakino wa mabarabara o hamwe na manyũmba na ũkagĩa na mweke wa kwandĩkwo mawĩra-inĩ chap gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri no karĩhwo mũcara mwega. We mũciarithia kũreka mwana waku aikare oro ũguo mutware kũrĩa tũragĩta Petanza Advanced Driving School nĩgetha egĩre na kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Na rĩu mena Agukia Smart DL mwaka mpya promotion ĩroraheo 30% discount weyandĩkithia honge-inĩ ciao. Mena honge kũrĩa Kiambu, Petans Plaza, Nairobi ni Capital House kũrigania na Ambassador Hotel, Mburu, Ruiru, Gĩthũngũri, Makongeni, Juja, Kasarani, Kayole, Tasia, Dandora, Naivasha, mwena wa Nanyuki, Embu, Mwea, Kagio, Kirugu ya Karatino na mwena wa Othaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa ũkwandĩka kiugo Agukia ũtũme kwĩ 40855 na short code ĩno ndĩrĩ marĩhi kana hũre thimũ ya 0706 212103 kana 0705 050504 kana tuma WhatsApp message kwĩ 0721 328383. Wagithio nĩ Jerry wa Gathuri. Salimika sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Paparazzi. Kiari. Salimika sana. Ndakĩrĩ harĩa na sound yake ya kipaso. Kusalamia sana. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Mathai. Yes. Na arakiuga CL Supermarket Muiga Town. Ale mutambo-inĩ wa Kamemefm ka mũingĩ. Na no ndĩrakũririkania gũtigĩrĩra atĩ nĩ wethema na njanjo kana nĩ wethema na mũrimũ wa corona na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ waheo njanjo ya COVID-19 wĩ harĩa ũrĩ nĩgetha tũhote kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ na nĩgetha ũgĩtheme maũndũ maya mothe tigĩrĩra atĩ nĩ wekinyia gĩceceni kĩrĩa gĩgũkuhĩrĩirie kĩrĩa kĩrathecanwo njanjo. Njanjo ciothe nĩ njega na iraheo mũndũ wĩna ũkũrũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na kũrĩ arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ makaheo njanjo ya Pfizer. No ũrakĩũrio ũteithĩrĩrie uria mukuru wi hakuhi nawe yandikithie thĩinĩ wa health.go.ke nĩguo ahote kwamũkĩra njanjo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩramũmenyithia atĩ mũtigetigĩre side effects tondũ irathirwo na ihenya na cigĩikara mũno wekinye thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhi nawe kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and Poisons Board nĩruo pv.pharmacyboardkenya.org. Tigĩrĩra nĩ waheo njanjo ciothe igĩrĩ. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry of Health nĩ tondũ na wĩna njanjo no ũgwatio kana ũgwatanie corona. Waheo njanjo certificate ũramĩamũkĩra kuma portal.health.go.ke. Tusirudi nyuma, pata chanjo ka chonjo. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kimani fomu nĩrĩkũ na nĩguo Januari yũmĩte? Ai, na nĩguo ithuĩ gũkũ no kwĩgangara. Kwĩgangara atĩa rĩu? Reke ngwĩre ndĩna Go TV na nĩ mani upgrade. Makũ upgrade atĩa? Onawe ndũgatigwo na thutha. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo, Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ ũrĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofa ĩno ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra *423# kana download my Go TV app ũheo upgrade. Go TV, love it. Biashara ino ni yaku biũ. Haha niho ũkũhotana kĩbiashara harĩ ciringi 50 kana makĩria iria ũrĩamũkagĩra kana transaction o yothe kũhĩtũkĩra app ya biashara. Wĩna mweke wa gũtuĩka mũhotani wa mbeca
baribari o muthenya kana ukorwo umwe wa muthani wa tuktuk o mweri korene grand draw ya roli inanda sifuzo uria ogwika atia. Download M-Pesa app business okorwo urahũthĩra business till kana uhihinye *334# okorwo urahũthĩra pochi ya biashara ndũgatigwo thutha. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Yes, anashege ngomba kumangararia kadara kiuga jege shama muno shama ganguko nyama ciao ni cia mbura ni bio coka ona mabatha bia icio ni ciendagio bia icio murari horo acio ri mabatha ndi ndaciona ndi ciona mabatha ni ciona kunori yake mya no nginya ikoro ndwe no ciendagio karungu bi aria moi ni mathia kuri moi honagia ki atie banya mbili hapo. Sikia niko na homa kiasi. Moja dogo moja kubwa. Moja kike moja dume. Sawa thoko-inĩ ya Haulo. Guko nĩ kwendera kũririkania kũrĩ ona ngari ĩno nĩ mũthemba ũrĩa twĩtaga wa Probox na ngari ĩno nĩ yaku na reke ngũririkanie atĩ bidi irahinga tarĩki 29 bidi ra ngari ĩno rĩu nĩgetha bidi yaku ĩgĩkorwo nĩyo ĩthina ya mwanya ngari ĩno ĩgakorwo ĩ yaku ngakũririkania kwĩ mũndũ wĩtagwo Michael wĩrĩgĩte gũkua ngari na ciringi 422 akĩnengerwo kĩndũ gĩtagwo cabi na akĩnengerwo logbook. Nawe no ituĩke yaku thiĩ harĩ M-Pesa paybill gwĩkĩra paybill number 77892 account name ũkwambĩrĩria na kiugo cash ũkĩrũmanĩrĩrie na bidi yaku amount wĩkĩre ciringi 40. Ndio kanyero wa matunda kuma Nyeri stage. Nimesalimika sana. Ndashoka ndona mũndũ ũngĩ nake wa kĩnjĩre tagwo Kamoto Mutheka. Harĩ Kamoto wa Maragwa. Yes. Tuned na kaigona chemist ciothe ũguo nĩguo irekciĩkĩte. Wako tuned kibisa. Itagwo Moses Njunge Njuguna gũkũ gwa thoko ya Haulo njũkĩte kũgĩra thimũ ciakwa cia Samsung 2 iria ngũrĩte na thogora wa thĩ mũno na wa mwanya wa ciringi 704. Aikari a Mũgwa na matũra marĩa marigicĩirie moke magũre indo gũkũ kwa Haulo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na indo nyingĩ. Humuka na Mansaimo na Katta ũkĩreherwo nĩ Go TV. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ urĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofa ĩno ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra *423# kana download my Go TV app ũheo upgrade. Go TV, love it. Kameme kayukamwe tukigacĩrithia ndogo itu ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Gilgit 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Hihi ni uĩ no ndagĩka 30 tu kuma Thika nginya Nairobi ũgĩtũmĩra Thika Super Highway. Lesedi Developers Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgũrĩra broti mwena wa Mũthara Thika na thogora wa offer harĩ bei ĩhũrĩtwo ithanwa kuma 550 o nginya 350. Broti nĩ cia 40/80 na cia kilomita 9 kuma Thika Super Highway. Nĩ kũndũ ũngĩaka na wambie gũikara kwĩna maĩ na thitima na bara nĩ njega. Kuona broti ici nĩ o mũthenya. Kũmbuku gĩtĩ andĩka kiugo Mũthara ũtũme kuri 23934 o rĩngĩ kiugo Mũthara ũtũme kuri 23934. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ.
Etagwo Alex Karaja tũkĩte gũkũ haũrũ kũgĩra thimũ ciakwa igĩrĩ iria ngũrĩte na thogora wa thĩ na wa mwanya wa 842. Njĩtwo Christine Gathĩni Mũikari. Ndaigua ngenete mũno nĩ kũgũra thimũ igĩrĩ kwa thoko ya haũrũ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Njĩtagwo Joseph Mwangi tũkĩte kuoya thimũ ciakwa irĩa ngũrĩte na bei ya thĩ mũno ya 783. Onawe no wĩgĩre Samsung Galaxy M31 igĩrĩ ũmũthĩ thaa ithatũ ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 77892 account wandĩke kiugo phone ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre smartphone igĩrĩ na thogora waku ũmũthĩ. K24 Plus app ya gĩkĩro kĩa igũrũ app ũgĩũkenia gũcanjamũre na ĩgatũma ũkaigua wega ũkĩrorera kĩrĩa kĩ hau nĩ gũkora kwĩna nyĩmbo mwaki ũgakora kwĩna thenema video nguhĩ documentaries mathekania nĩmo twĩtaga comedies icio they ipakĩtwo na ikagathĩkwo thĩinĩ wa K24 Plus app rĩu we kĩrĩa ũrabatara no gũtigĩra nĩ wamĩgathĩka thĩinĩ wa thimũ yaku no kĩrĩkanĩte mĩbira ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Cameroon ya African Cup of Nations nĩ ũkorwo ũkĩhota kũmĩĩrorera thĩinĩ wa K24 Plus app gũtarĩ kĩndũ ũrarĩhĩra o mũthenya agĩtigĩrĩra nĩ wakĩdownload app ĩno kuma Play Store kana Google Play App Store kuma App Store kana Google Play Store ya thimũ yaku ũkũhihinya install wahihinya install nĩ ũgũkorwo wĩna K24 Plus app harĩa ũrĩkenagĩra mbĩtĩka ciothe cia African Cup of Nations na ningĩ ũngĩhĩtũkũrĩrwo nĩ mũbira o wothe no wĩrorere oro hau ha K24 Plus catch up Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Mwonjoria Jimmy Wanjege na mutumia wake kurekererio ni igoti na borithi kwambĩka ũtuĩria wĩgiĩ kũragwo kwa mũirĩtu ũrĩa mwĩrĩ wake ũkorirwo rũĩ-inĩ rumwendia. Macana mangĩ maingĩ Njogua wa Cira arĩ hakĩrĩkia kwĩhanda thinashara. Nĩgũre hau ningĩ roragĩrwo harĩa kĩrĩ. Harĩa araigwo hau harĩa Kimbo. Harĩa Kimbo. Ara mũrĩ wake ũrokĩte ũkohanio ũgekĩrwo mũhuko-inĩ. Cia maũndũ ma andũ kũragana rĩ. Mana makĩrĩte rĩ. It's too much man, it's too much. Acoka ũkaigua tũroraga na tũbatithĩtio marĩtwa hamwe. Ũragirwo mũndũ wĩtagwo rĩ. Wĩtagwo Ngũgĩ. Yes. Nĩ waramũigire. Ukristiano mũbatithie kwa Jagetonio na Vita ina kayo ũmĩrĩria to Simon kũgũrĩrwo na marĩtwa mangĩ nĩ Simon Peter Ngũgĩ tuwega I don't know but mothe tũkũmatigĩra moko-inĩ ma mwene Nyaga peno ũĩ rũciũ rwitũ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ikĩhanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ushindi dishwashing paste ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo metha nginya itambaya cia riko Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko Ushindi dishwashing liquid kuma Pony Oil Products Limited. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app na kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Haha hena double smartphone special kuma kwa Haulo. Thimũ igĩrĩ cia Samsung Galaxy M31 na thogora ũmwe kuma kwa Haulo. Ũmũthĩ thaa ithatũ cia ũtukũ no ũkorwo ũkĩgwatĩra thimũ igĩrĩ cia smartphone ĩmwe yaku na ĩmwe ya ũrĩa wendete. Ingĩra thoko-inĩ o rĩu tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 77892 account number wĩkĩra kiugo phone ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgwatĩre thimũ igĩrĩ cia smartphone ũmũthĩ thaa ithatũ cia ũtukũ. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal?
We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Naga kuririkania kuria thoko-ini ya Haulo muthenya wa Sunday nigo gukoragwo na combo aya mwanya na ya gikiro kia iguru na combo no ni hana tukuririkanagia ati uregurira indo cia 200 mbeca kwambata no kwigurira na thogora uria wa thina wa mwanya ona kiumbia giki maundu ma no makorwo magikika na makorwo me maku haha ndira kuririkania ati wiguragira kindu kitagwo gite gia sofa set kia gikorwo ni andu 5 ukegurira carpet TV kwina bluetooth subwoofer kuri ona fridge kwina kira twitaga gas cooker ona mutungi wa gathi na no kwigurira lita 10 cia maguta rodomwe na kilo 25 cia mucere indo icio the wa quantify na makiria ma shiringi 200 no he mundu acigurite na shiringi 688 akiuria no kimwe we indo ici ri thogora uria waku wa thina wa mwanya niguo uriku na nigetha ugicokia kiuria giki guthi hari M-Pesa paybill kira paybill number 77892 account ni mwa hari utondo ni home makeover combo kwambirira na kiugo home ucokero maniririe na bid yaku na ware ha amount wikire shiringi 40 etagwo Simon J here aribaru etagwo it's over anandiro rwaturehe thinashara mitambo-ini ya Kameme kayuka muige mathaa okamithio ni Petans Kenya thukuru wa advanced driving ugathomithio kothi cia plant operators makihuthira matingata excavator backhoe bulldozer grader forklifts trailer cia gukua mirigo kothi ya plant operator ni kothi marketable wina mieke ya kunyita itemi wakini wa mafarafara manyumba ukagia na mweke wa kwandikwo mawira chap guku bururi-ini na nja wa bururi ukarihwo mushara mwega muciari ndukareke mwana waku aikare aido murehe Petans egre na kothi ya kuwashirithia muturire wake riu juraheo angukia smart DL mwaka mpya promotion discount ni 30%. Weyandikithia hongeni citota Kiambu Petans Plaza, Nairobi, Capital House, Korigania na Ambassador Hotel, Limuru, Ruiru, Ruaka, Gatondo, Muranga, Makongeni, Othaya na Kogikoigi. Thimone 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayuka muigi. Kwanza mimi nataka kuhimiza watu wetu wajitokeze chukue kura. Na UDA niliona ni chama ya ubinafsi. Wanajipenda wenyewe. Uri muzuni unde talenda kwanja. My eyes are open, my mind is open. Wona mwathie mwairiga no gukatoko kana matinga tumomore muthie kuria mukwenda guthie. Musidanganywe hata na 200 ati wendi haribu mkutano ya mtu. Uma weigerereku no shaba. Mwonjoria Chimi wa Jege na mutumia wake kurekererio na igoti na borithi kwambika uturia wigie kuragwo kwa muiritu uria mwiri wake ukorirwo rũĩ-inĩ rumwe mwena wa Ndia. Ni mohoro ma thinashara cia hwaĩ-inĩ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Uhoro wa ica ikuhĩ ndĩramũkĩra kuma kũrĩ mwandĩki witũ Mũrang'a George Kimani roga muthia mĩrĩ ya arutwo erĩ kuma thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Mĩcũki Technical mwena wa Kangĩma Mũrang'a
nĩrĩkĩtie kuonekana kuma rũĩ-inĩ rwa mathioya rũrĩa rũrigainie na thukuru ũcio. Arutwo acio arĩa nĩ Helen Kinyi kuma kaunti ya Siaya na Daniel Kaguanyo wa Werũ kuma Gĩthirio nĩ mwena wa Rari marikĩire rũĩ-inĩ rũu thutha wa gũthererio mũthenya wa Kiumia rĩrĩa mena arutwo angĩ mathiĩte kũhũrĩrwo mbica rũĩ-inĩ rũu. Kũrũmĩrĩra riboti yekirwo mũkonde nĩ OCPD wa Kamemefm Wambũgũ, mĩrĩ ĩyo nĩ kũrera ĩrerire thutha wa thambĩri kũremwo kũmĩkinyĩra na kũmĩruta hakuhĩ na kĩrurumo kĩoĩkaine ta ya Karũga ũriku ta wa mita 20, akiuga mwĩrĩ wa Helen Kinyi ũrerire ithaa-inĩ rĩmwe ihĩtũku na thutha wa gũkinyio mocarĩ nĩguo wa Daniel Kaguanyo warera na warutwo kuma rũĩ-inĩ rũu na ithaa rĩrĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kangema. Mwandĩki witũ George Kimani nĩ egũkorwo agĩtũhe riboti makĩria ĩgiĩ ndeto ĩyo. Mwonjoria Jimmy Wanjege nĩ arekereirio nĩ igoti mũthenya ũmwe thutha wa gũikio ngono na gĩcanjama kĩnene wabici-inĩ ciake mũno wa Strats gũkũ Nairobi. Igoti rĩrekereirie Wanjege kũrũmĩrĩra watho ũrarutĩtwo nĩ igoti inene hau kabere wa kũgirio gũikio ngono gwake na kũhingũrĩrwo thitango cegemaine na thũgũrĩ ya na ngukumio thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda. Mũcirithania wa igoti inene Bernard Choi athanĩte ningĩ kũrekererio kwa mũtumia wa Wanjege nĩwe Irene Nzisa na rĩu cira wao ũkagwĩtwo tarĩki 18 mweri wa gatatũ. Ona kũrĩ ũguo Wanjege nĩ acokeirie ngatho borithi a ceceni ya Kamũkũnji akiuga matina mũthagathagia. It's the first time in my life I have ever entered a police cell and spent a night. Let me assure you that they treated me very well at Kamemefm police station. All the officers were very good. I got a few hours sleep, save for the times that they kept checking up on me to find out whether I'm well, whether I'm not. They treated me very, very well. And I want to thank them for their cordial hospitality at Kamemefm police station. Borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũũrana mwĩkũrũ wa njũragano ĩrĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio rũĩ-inĩ rũmwe gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia, gũkĩrĩkanagia gũkorwo oragĩtwo nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ ya kĩwendo ta ũrĩa Richard Mugo aratarĩria. Nona riu niguo nyumina na kumurima ngioka ni ndondera kwina muiritu uragito guthikora ni ndongorie ni mwana wako ndaigua ndamakanda oria atiriri no ndure ndungata mundu ndimurihire thibitari ndimwikire maundu macio mothe acoke ahanyunuhe ajurakire mwana. Ni mutumia umwe kuma mwena wa Kiangwasi gicigo-ini mbunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga agicakaya gikuo kia mwari wa ukuru wa gatagati-ini mwiritu uria kurerikana ati oragirwe utuku na mwiri wake gutiganua rũĩ-inĩ rwa Kanyerere gukiri kana ati mwiritu ucu oragirwo ni mundurume marari ndugu ya kiwendo nake na ati mwikuiro wa giko giki kia magigi akoretwe agikara mucii kwa a mwiritu ucu. Mwanake arokire utuku wa kindu thaa 8 na ndagika 3 aranjira riu na tondu muhehu ndukinjitikirie story yakwa ni hingaga kuria maikitie indo ciao njitikirie njenje ndui nguo tondu nguo cia na mai ni ndiramuria atiriri wagia mai waruta mai ku aratwira atiriri mai ri ndagwa mutaro siwenjine haria nguhuragirwo ndamuria na no akuhurithie kweri ona tika bagikwire umia uthie kwanyu gukira akuhurithie. Mwiri wa mwiritu ucu ubithukirwe ni muingi rũĩ-inĩ rũu mugunda-inĩ umwe uraiba kuwe na kwao mucii. Auma mutheri ona kurutĩirwo ha rugongo ikareti haha hakuhĩ barabara-inĩ rũĩ agũikĩtio harĩ ũtheri. Ũhoro ũyũ wa kũragana rĩngĩ mwega mũndũ nĩ eruta tondu onawe ũgakua ũguo okorwo mũndũ ena thirĩ waku kana nĩ akũhĩtĩirie rĩ thirikari ĩkuo. Kũgĩkĩrĩ ũgu andũ ma nyumba ya mwiritu ucu na uria urakũrĩkana ta Grace Wanjiru ni marakaira maobitha ma ugitĩri gutabania uthuthuria mubinyu moroto wĩgũkũrana ageri ngero ino na muthia kiboto kia mwana wao gikorwo gikithingatithua. Moyo wa mundu ndũgũteiganaine na moyo wa nyamu ya thĩ. Thirikari nĩ ĩrũmĩrĩre piũ na ĩrũmie kĩhoto tondu tũtingĩenda ciana citũ iria tũciarĩte ikoraga gĩthemba ta gĩkĩ. Gĩkuũ kĩa Ngai nĩ afadhali no rĩu nĩwona rĩu ta gĩkĩ nĩ gĩakũragwo na tũtiramenya ũrĩa ĩkĩte ngero ĩyo nũ. Ngiribotera Kameme kayũka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na afitha munene wa rũhonge rwa IBC Narok nĩ orĩtie wabici ya kũheana ibandĩ gũkorwo ĩgĩkĩhang'ĩra kũrekererio kwa ibandĩ iria ingĩkorwo ikwamĩte nĩguo gũtigĩrĩra Akenya arĩa kwĩyandĩkithia kura nĩ meyandĩkithia ikereka-inĩ rĩrĩa mũthia. Anastasia Mutuku augĩte kũrĩ na bairo nyingĩ iria wabici-inĩ cia kuoithia ibandĩ iria irabatara gũtangĩkĩrwo na ihenya.
wengine vitambulisho hawakuwa wamepata. Hata sasa hizi kuna vitambulisho nikiwa kwa ofisi ya Register of Persons. Last week nilipata forms mingi zinaenda Nairobi na naongopa katika kipindi hii tunasajili watu kama hizo zitakuwa zimerudi, lakini ni kuomba Nairobi kama wanaweza ama Register of Persons waweze kujimundu, tuone hizo vitambulisho zimefika huku mashinani na watu kwa ile muda imebaki kidogo wameweza kujiandikisha. Namba ile sisi wenyewe hapa Narok ya kaunti tunatakiwa kusajili na ni 69,191. Hiyo namba sio kidogo na watu wako pale nje wengi hawajapata, wengine hata hawajachukua vipande kutoka kwa chiefs wao. Ni muthio mohoro ma thinacara mukira gikujo kia ndanduku kia mohoro ma Kameme ma hwaini umuthi ikigera thaa imwe njitagwo Njogu wa Cira. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayoka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Urahũmũkana Mansaimo na Katta.
Asante sana Lady Wanja. Toitha watwana twakwa. Ciana ciugo ndito muno mutumia akira muthuri tondu aria megwo matiko na ngatho. Atireke tumenyererie aria megwo matienda mucetha kibiriti. Tumenyerere ati wendo uyu. Ito no gugituma tunyararane. Kuinekera rwimbo atiriri. Ati it's okay. Karumbo kai karahurwo thiko ici by the itararikana kana no karauga atiriri. We ni mundu rera mundu ngi akamwira atiriri it's okay we ustie wasiwasi tondu no cio urenda ri eno ngi bado wa dikwaga aneho tutira kendo kimwe kitumenya kumenyerera wendo yo sando negwo gituma tunyararane ati very powerful ati ona ninge kuna totire rorera ani Embia mapenzi Nevi koisi by the way. Squeeze ni kunoma. Ni mane. Eni. And let me tell you one thing, the beauty of being single, especially for women. Yes. Na hanu mane hala makenia mono. You can be able to control 3 or 4 men. Yes. You can have a team ya uta muviro koro winayo. Na we no we goalkeeper. We goalkeeper. Well, wale determine muviro leo kuingira. No. That's the beauty. Yes. Ina nakira gana maisa macio likina rigi tamara kiedo muno. Onokorwo gwo tiguo Ngai akiendete. Ngai ni akiaritie muno horo wa kihiko na gakiuga bata wakio. No ndiragana nikira appreciate muno makiria. Yes. Because there is a certain freedom there. Anita. Gaukorwo ati we single. We single by the way. We sawa. Ukaigwa na nigicoka ukiigwa riri. Ati acio marenda muno mundu aka decide gutuika single guikara single ni uraigwa aikiuga ndawenda kwenda kigio kia micii no niracoka gakora ringi naguo thina uria uramanyita ri ndungi mubira naguo ataru aria mathaka mibira ona ta mathaka mbia kaigana aria serious magaritaya ne miaka 10 mundu oigwa ate mundu etagwo Henry Thieri kana etagwo Henry Thieri kana yes Thierry Henry na githe ndaritaire he ungi wa kuria wetagwo Samuel Eto'o etagwo Samuel kana etagwo Ngau he ungi by the way ndio Ronaldinho acio mibira na githe matiaritaire mubira ucio nduthakagwo ihinda iraya aca muthuri tondu na team na akiri ari metagwo andu marariha marariha ne kirabu imwe kirabu na kinerenda thakame njeru rwajita ni ona ni maumiraga tene no kuri ona andu angi nao maroka riu thina ukagira haha riu akinya miaka eno ya haki wa gathiro akinya miaka 35 wina miaka teno ino ria guku Jerry wahura Jerry no athake ari ukiharo irio icio yari horo wa miaka ya mundu gwitwo ria miaka ori nirarehe thina nirarehe thina tondu riu ri riu ene timu ri marenda andu angi na kwina andu angi marachipuka wanachipuka kari muno na nuko igwa taru thimu eno ya kiria thimu eno ya ndingitiga kiondo nyumba ngo nyambe kwa nirathia igite meri niragia meri kuyenjera wajo nenge itagwa tikiaga gikuru no irigu nirathia igite meri muno thimo icio hari andu atwitaga riri andu atwitaga andu amaheaga project bia metagwo atia donors ni hari maheaga ukoraga mwako wandikitwo kandikwo atiaga sponsored ona sponsored mwako no wandikagwo wego kandikwo uraheo financier ndiri twaru ndiretha financier siri ni moete thimo icio no ritu muno ukaigua mundu akira ukaigua theka
Kiaga gikuru ndo ino irigo. Ucio ni financier. Ucio ni financier. Me agera nginya riu ugakorwo wina mathina macio ma kuriha nyumba. Utarari na motene. Ona we haka kiona ugihaka nguru. Nigetha atiruga nduri kindu by the way ugiona. It's becoming very difficult. Ona na ngiogiria the market is becoming very saturated. Tene market na demand na supply tene market ira ingira gwo kuma miaka 23 niguo market ira tonyago 23 the market ira tonyago kuma mundu na miaka 16 akaingira into the market no anyita riu tajira atiriri aiko market tene rari ya 23 riu ndio aka 16 what does that tell you na kugate na guikara market nene miaka 10 wega ri ana ndongatha guikara miaka 10 muthuri thiko ici andu ni mararega andu ni mararega ukaigwa mundu aiga atiriri kamuno karia ni gakuru ni kwihaka ke haki Tanyuara ayuara kokano eta wada kana fuga kali hali ka hali agara ha gare le akiria oko hali riri akayai ha mwagi mathondekagira ngari kali ka muthuri wale wana gukiria Dave's Corner Dave's Corner DC ego murega atiriri ara ni kwaka twanyuara ko DC DC no ya kaika Mara ya background ya kone DC ya thirire. Laina mageria ma miaka 10. Kule kwa Dave. Ni kwa Dave Corner. Dave's Corner. Kwa orde akoro iketio ja thoko. Auti handu hega harakoro hega muno. Ka period keho when you know ate ina during the weekend. No koro na thimu tainya kana ithano. Cia andu marakuria wiha. Muikare thimu igetia. Mukundanire. Mwathurukania na miaka 3. Ona miaka 3 ni mingi muno muthuri thiko ici. Miaka 3 ni mingi muno. Mone rakiro gwa kurora ri. Hai. Kaigua na nduri mwana kwa mamba mukurania atiri barakujira muhiki uria ndari mwana uria kiboya kauga hindi bandari no we hari we ni araigwa bado no muiritu araigwa no muiritu no thoko nayo ni ramuikia nja thoko emweheretie amoizo ri agakora siko ari nyithira gathuri gatoragia ikero kihandika kaiga wona mai kwa ni mahoragia mwaki kawo ciarithia agakwire thoko riu ri waja sio mchezo hia itake mchezo nikiorona mararugaruga guku ku social media magikira nyimbo magika ati makiina ni thoko gwika ati irabatara wendie na njira ciothe riu marketing strategy Back to the drawing board. No hewa ileirwo ni eta wathia hewa ileirwo ni mundu itagwo John Njagi agirwo we no ngicoka riko ho kinanda we ndure ruti ukikua maisha imeanza kuwa gumu sana my brother sala nimakwira the tell you maisha imeanza kuwa gumu ate mundu athie mundu roramuria wa rika riake aigoro mundu mutiganite nake miaka ina ni arakuria ukuria ati kwaje after 2 years ate wandeire ni worire ku tutieregaine na ngire kiagwe haki nimekumiss ukata tiona neri ukamulala kaego gwetha na weekend kawana kaleko gwetha reko gwita atari wikio jane ni market thoko thoko imemtupa nje bwana ni koru riu ti kwega ni ko no hote kwa advise mundu ingimwira atiriri thiini wa thino ri ngai ombire ri thiini wa thino ngai ombire gutire mundu rume muthuri gutire ni mundu woyaga mundu rume akamutua muthuri no anyita ndugeterere ati ucemanie na mundu rume atuike muthuri we ni ukumutua umutue ngi muthuri na atuike kwanja waku tu anyita waku tu onoko ndi gukire tuthuri tungi twi thakame yo njuru gatingituika waku na kungithia atia okarikura egure tweke undu ta kurogo okarethi no gwitukiragiriria na tugakorwo turi o sawa wakinya ihinda waigwa mwire waku na mahinda maku na wacemania na mundu kwendete ri
hika akono wako hika we hika ta ndroni ri andikite etagwa atia uyu mubunge wa kiria wana gukwagana kwa nominated uwikira gathuti cia green uria wa kiria wana ukumatha ine ana ugire we hikanirie na miaka 23 yes na mutumia wake ari ona munini ona gukira hau mutumia wake no amutuire muthuri wake yes ona ngire nyina ngire gutuite muthuri yes tikuga atia no konde na gukunja na konde hikanitie ri ungirorwo na gukwa rumera na getiriri kamundu kada nige gukura muno gataikariti ni mundu guoyaga na yoka mutumia yes no ri wakira ugage ati akaciathire akabanga akaciathire cikurukire ri na thiko ici andu marare manoni maundu matai na kuria mari ri yes matai na kuria mari ati wona message thimo-ini ugakura na no message tondu wona handu andikirwo kwa andikirwo hi dear ogwa tu we oko hamirigo gekate ugakura ugacoka kwanyu tondu ugicokire kwanyu mucii no agu ukuria muthuri ucio tari na marakaro gakimuria riu ri uru wako wa gwita ndia na unake uyu no hindi okimuheaga cai no ti kumuikeria kiria gikombe na thitobu erugire abo muthuri na wina miaka 24 na kana miaka 25 kana 26 ndio kurira guku gatagati-ini ukuria guku gatagati-ini yes no gucoka uhuthirwo ukiuga ati maica cingu nimo mega ya upagwigwi ugiuka gucetu ri ugiuka gucetu yes uria raugite ati thi ikuhuthirite anga miaka 20 anga ki the world yes and you know what I mean by the world is men yes men have used you for 20 something years yes and the man that you are marrying is going to use you for 15 years only yes that's a very low deal akura serio ginya very low deal I don't know tondu thoko ino ni rehete thina ni racenjerera shift na ruo muno ino ni ra shift na ihenya muno yes no ri wone atiriri oko ndurehaka nwanyita mundu woe kata kwanyu ari muiru tha icio ngimuona tondu okire Nairobi ndungimumenya ni mweru taki agire maguta mahakagwo na guku ngiria no ini gikiratuma ni gukundera kwa market nwanyita ukona ati ta kiu kari kio gituma ningi ucoka thoko-ini na kahendio ni aria ngengerwa atiriri arume mendaga riu ati yeru nwanyita acio nio marenda yeru agicoka kuhura miaka 30 ri mundu ucio ri uigua andu arume makiurania atiriri ai eno ira kunjira mucikire no kaga irahu twakinyuaga nake tene muno iko twanyua karabu kari haria nona agakani na hau thu mwana ke bira cho haria kiria taudi como gona ke ena miaka 16 now you are talking about 18 years down the line yes mwacamania ringi wamwona wamumenya wamumenya we wamenya ati we wakire we wanyua bonyua nake utahikanitie riu wahikanirie wina ciana 5 egwire yoro agikunyua andu amono era mundu tumonyuga nake haria biracho mega gitagiri mingi muno niko igwa ndangwira thoko eno ri no urore nginya maundu maria marathie social media-ini is good sometimes to analyze ukeuria mundu arekira timeline yake ageina ena buratu na nyamu wetagwa nyamu ena pekeni niki areka hau 90% na jaga niki areka tari market it has good health Koko ngudere tereke kwire riu rendia bidhaa ciaku uria wothe ukihota your goodness gwire ukona muhiki ati akaruta nguo na agacoka akaiga kamera agaseti kamera undu ati niramuona wega is that how the market has changed yes it's shrinking riu thita tene ndagura miaka 24-25 undu andu marari very sensitive uri miaka iyo ri irari sawa wanyita riu tha ici ri market iratonyo na miaka 16 16 years mundu cia in the market agitonya in the market ri riu we nawe no ina miaka 30 agakiri
uhoro waku ugeka atia ugakorwo we ona thoko yaku ithi muno nigu kaiga ta mundu mutumia ule arethi wa mutumia uinaga uriko uyu uinaga raigira ciokau acha tiga ciokau ungi uinaga wa Tanzania uria etagwo Rose Muhando araigira target yake rita riri ni athungu mena mbia ni aingirio nja ni market out oyagia mundu akuga uguo ri ati urio target yake ri yes and you know there is something very wrong and seriously wrong with our society ndoria turatwarithia maundu ndoria turadrive maundu na maundu magwo kwa address na ithuĩ tũmaragio gũkũ na itherũ yes no ciuria ndo ikoranio mwisho ama tulisema lakini nimekwambia koloni tondu ndakwira Katta, let me tell you one thing mwiritu ena miaka hau gatagatĩ tũraria ũhoro wa between reke tuge between tuge haha thate ucoka guka ha maraingĩrĩra market ni miaka 19 ri miaka 19 ri yes na gũkũ ũguo nĩ hinya mũno ati weekend ati akorwo wika asa it's very hard no agũtha miaka 30 ri nĩ kwambagia kũria mũndũ atĩrĩrĩ akiumenitupa the market is shifting. Yes. Na no market ya rumena ya tumia ndihanaine. Maundu mekwenda marorwo muno. Itihanaine by the way. Itihanaine mundurume ari na miaka ya kidogo akiringa 34 ri. Arĩo sawa. Kaira thuri gaka gatura gukwa gwetagwo kwa NTSA kana gwetagwo kwa TRB hindi ya gwa TRB. Mumathai uria wetagwo riu. Ndiari kana uria etagwo. Kamwaro. Ore kamwaro ena miaka 73 ri. Muthuri murata yake murekerire mwari wa miaka 18 tondu muthuri uyu nionire mundu wena indo mutumia 73 ocio the market is very volatile. It could be messy with the casualties and a lot of noise. Gwire bona ikare menyete we reka mundu gakwithondekere no ugathondekana no gwe gukaraini yes kuri ogwo tutigarite tumuthuri wona kenaga potential kidogo no ri wathie ugituika atwira aku no akororaga uria kwa mahana ri uko uragio uria ndakuririe ri ati kwa wageria gutwiria kuma hari gukawe watu wathie kwa gicagi woria guka we ari u ukerwo ari magamana nathi athikitwo hari ai na nwe wacehaga mbiti guku ukiendira mundu mwega wa gwika ati wa guceha mibariti ri ari ngumo muno kama thabu akiroka uria atiriri baba wao kewo baba wao ri aturaga mbao na githokira kiu baba aturaga mbao na githokira kiu waikaro karwa weka mathabu maka mundu kau wagira ukona kwao ri thakame yao gutiri na potential ya kugia kindu goko gagate handu ha withondekere mugie indo na niroaneka mundu kena potential ni karageria hiare nthea ito ni kerutire wira na gekombore ga 2 bedroom na kare goike na kare gaika riu ora atindo gitengerania guku na Mansaimo na Mansaimo uria ndure munene gwikira ni gutwara na nyukie mukarore polisi yake murore mburi mucoke muhunduke ugika mathabu ma kilomita iria uthiite nigetha ugatuika ni wona muthuri ri ukonaga ona kono ndege iria iragwo yumaga guku Kenya gathie New York ri we kilomita icio uthiite na ukamihituka tondu ri kundu utathiite guti kundu tatwaritwo ndi kundu tatwaritwo oko ni Mombasa oko ni icio Marsabit ndore kundu tatwaritwo Githumo ginya South Africa no kuria kuige ndi nduthi guku gukuhi kilomita iria nyingi zinde nduthi iguru kokwe mundu ni amenyerere yate nego thiate murathie agithie ma business plan ciake ukinengerwo gikobia ri ni mundu wa nduthi ri muke uria wathie kuria ciuria uria te ucio wakora ni potential husband kana no
Tulia nyumbani. No, jiulize maswali bwana. It's nice to ask yourself questions. Yes. Tondu urakora atiri riu thaa ici ri kiria kehetwo itagwo kipaumbele ni horo ati wa single. Yes. Ati mtu akiwa single there is freedom, there is all this. All this maundu maya ani ndiraregana. Ho. Freedom we hotoro uti mundu wakuri wakinya thaa inyanya icio tukuniki. No korwo wi mwitikia wa Ngai ri ni wega kumenya atiriri eyumbite maundu mothe ba balance age na nikio arehire wendo akirehe rumena akirehe gikuo na gutura muoyo maundu mothe maikare mekite ate balance akirehe mundu rume na akirehe mutumia nigetha maundu mekage atia balance koguo there is always imbalance handu hau na ni gukorwo ogwo igwa ndakwira ugoikara ukaiga ati weekend teno ri ndabanga Kamau ndabanga Njugu na ndabanga mundu gwitwo Timo na ni ndabanga John koguo wina mweri wina weekend yo ri we we sorted wina ndwana mathia o maikurukite Friday ukamenya ngania no tukonana Friday ngania njita ngamura ndirauma haria ndingiuma muthia okarigia na muigai wa Njoroge wagwetwo ngigwo mau ri agokira ngainuka agokira ngainuka agotiga Ewa na kuhe Imaneno na kupatia nigetha aria marakundio githomo kiu gia ati ni wega gutura wi single utare wegeria ati ukaigutuika ati ni kurema kuraremire etha ka mundu gutire gutagire weekend gutarekwo mohiki na andu magaturania o weekend ni gwikagwo mohiki na andu no mareka atia no maraturania kira gikite ni uhoro wa ku glorify maundu maya matari mega ucio niguo tuikite wi iguru muno no maundu mega no marathie na mbere bata ni kuiga Ngai mbere na kuitikia na ukorwo wina mwerekeo na kumenya freedom ino urauga urenda freedom ya gwika atia ni akufanya nini itakucost sana itakucost watika tu na tuthuri tukuru by the way kala kwiroga kunjerekera iko watinywa atika na isia kawaida kena maruru wa maruru ukomitheria maburi ni maya mareo mahuti mare ole mburi ukomitheria wakati wonako weso ko gatu kaka personal doctor wako ndondo gutire murimu gatari naguo te murimu gatararwara we no nginyo oyaga uthia ugethera ndawa karora mirimu baire nginyo na ni utuko nake na nguo cia toro ugakongerera nguo kakarwarite ori ko gati ko abakela mwanake mundu umuti muthuri unafanya bwana na atakuwa yoro agora kona tuthuri guko kongagirire nguo tuko ona kwaka ne guthie karani bakahena lire kuinaina kagoira nduri nda ya kotoi cia gauti cia pressure cia nda cia mutwe tire nda otoi cia mahindi cia gasi tondu ene kanyita gune ene kanyita gune gasi karagia muingi-ini guthuka mutwe agoira jichuke sana undu ni amenye mundu ndio e mundu mutue mundu waku no hoe Ngai atuike muthuri mwega na juwe gatire riro rahoya muthuri ti okuhoya muthuri oro uguo asa uko ni bitikitie ira Ngai specifically this is what I want ndenda muthuri uhano no cio niguo Ngai akuheaga tondu asaitani ndakuria makona character ciothe wanyita uko renda muthuri asaitani akona athuri mahana magana tani guikirio mwe so you also need to be very careful uretia Ngai ki muthuri uhana atia tondu thina uria tukoretwo naguo ri andu matirahoya asa they are not praying by the way gwikora mwikoraga taru gwikora na kaire tutagaka banyita tuthia muthia tukaigua ati ni urateire nyina angari riri kwani no rikori ihoya utri wale au airoka sawa asante sana amakia kairetu gaka muno mwiso tuga mundu aikare maisha make maisha ni make ishi maisha yako tutakavyo mundu urakuria o muthia ari thuri gatigire guku gatwira choices have consequences wagithio no wapa nimesalimika sana hapa ajira atiriri we kwaja atumia tugwetereire hauja kuondia gaka bute
Nikiweka. Agia ndiye joy. Akijira aigira baadhi ya banana akina ndiko kora mekirite kameme. Asante. Dereva etagwo Juguna. Na ikaga nayo retagwo Mburu. Asante sana. Thank you. Ano ko idetio no modo wetagwo akimwari wa Gathirwa ona kenda muona guku. Ina kijira no mode no kweli ndona yandikitwa atiriri gogeithie ndimuhere pole kwe family yao yothe ya Kewari family and the entire Gure family niko tigone their dear shosh warimo wa Kenyita kuma wa Mwagi Gatondo South bathikone ma Friday kura wa Mwagi Roma makwega kuraga poleni sana ona mudogo tori tadumo kuma kura Kenya ngane ajira gogeithie salimika sana na hena riri hena mutumia our friend otigetwo ni sister yake uhuru kite tago Ruth Waithera Maina Dirango ni former teacher wa Kagemi High School na arahurukire kuria KU Teaching and Referral Hospital na ni sister ya mutumia twitaga Mama Bianca na akahurukio kuria kwao kundu gwitagwo Agatura kuria amukorwa-ini muthenya wa Friday. Poleni sana Mama Bianca. Agethio ni mundu witagwo ri agethio ni mundu witagwo Githinji Saddam. Yes. Makore kage mama kusalamia sana. Agethio ni Michael Njoroge wa Kivirigwi ona Njoroge kana na kusalamia sana. Ajira rwaka na Njoroge kana ndiriga rwaka bra yurete wega ugo niguo yurete na muthuria witagwo Maina Kanini na kusalamia sana. Nimesalimika sana akiwa dakire na oro niguonete Gateyo Rugundi ona muthuri tugwetire witagwo Kigoci wa Waimeri aiko geithĩtie muno bena wa Ndaro yes Zakaria ni athuri abata sawa kũrĩa watatu guko nĩ kwendera kũririkania nĩ namba 3 ciaku cia munyakabe kubatara na namba ici ciaringa na maũndũ maku mothe makorwo me sawa nĩ tondũ ũkũrĩrwo maita 300 kĩrĩa we ũkũigĩrĩra gĩthake o rĩu tondũ kahinda-inĩ ka ndagĩka 19 no wĩcomokere we wĩ mũhotani ririkana wathaka na ciringi 100 no ũkũrĩrwo maita 300 kĩu waigĩrĩra kana ciringi 100 wĩhotanĩre ngiri 30 no coke umagario na bigiga ya bonus ya 10,000 Kenya shillings agothaka 3 guthi harĩ mpesa paybill kira paybill number 150 account name ikira namba 3 cia munyakaro manĩrĩria na kiugo kameme amount ikira kumagia ciringi 100 Oh yes, na no ndirakuririkania ati we wendete kwirorera mivira ino ya weekend riu we ndukamake ni tondu mivira no ni ukwata kumirorera thini wa K24 uri haria we uri no te kumakio ni bundles o muthenya wa Jumamothi na muthenya wa Sunday no ukwata kwirorera ligi irathi na mbere cia EPL La Liga Serie A te kumakio ni bundles to Safaricom no marakwe bundles cia free hora star 544 star 20 hash wirorera muvira kwitukira live.k24tv.co.ke Oh yes, na murimu wa corona uthiete na mbere urehete hathara nyingi no karehe nginya na ikuo ana no wega tukibithema na njira ya gutigira no wathecwo njanjo na njanjo ciothe ni njagiriru na irehe mundu wothe wino korwa miaka 14 na guthie na iguru na kurere meno korwa miaka 15 makaheo kana guthie na iguru makaheo njanjo ya Pfizer na murakiuri muteithiririe ari akuru mahote kwiyandikithio thini wa health.go.ke niguo mahote kwamukira njanjo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩramumenyithia atĩ mũtigetigĩre side effects tondũ irathirwo na ihenya na cingĩikara mũno wĩkinye thibitarĩ iria irĩ hakuhĩ nawe kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and the Poisons Board nĩruo pv.pharmacyboardkenya.org tigĩrĩra nĩ waheo njanjo ciothe igĩrĩ ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry of Health nĩ tondũ ona wĩna njanjo no ũgwatio kana ũgwatanie corona waheo njanjo certificate ũramĩamũkĩra kuma portal.health.go.ke tusirudi nyuma pata chanjo ka chonjo Ambĩrĩria mwaka mwerũ no hotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Ndũgatigwo na thutha, nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700, account name wĩkĩre Kameme, amount
wekire kuma shiringi 50 kinyagia shiringi 1000 wihotanire na wihore boost na loto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Reu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete urio hariori. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ina channels mirongo iri cia free. Irino na sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya rito makiria ciege K24 Plus app ikarame tabu-ini ya Kameme kayuka muigi. Unitas ni huthitie uria andu mararuta biashara na njira nene muno. Riu to nginya uhinge biashara yaku ati wambe ukarute mbia kana kuiga mbia ruhonge-ini rwa Unitas. Wiyandikithie no tungata wa Unitas More Cash. Account yaku yuke thimu-ini yaku ya guoko. Ikara wa mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi ukudio ndeto makiria. Jordan College of Technology, Thika. We mushiari we na mwanori KTF Form 4. Nuretha hadu mwana waku agithomera kothi cia craft, certificate kana diploma. Murehe Jordan College of Technology, Thika. Mena kothi makiria ma 80 cia diploma na certificate. Iria ciandikithitio na ikahitukio ni thirikari. Jordan College of Technology, Thika. Mena kothi ta health records, library and information sciences, plumbing and pipe fitting, clearing and forwarding, music production, records and archives management, cyber security, criminal justice, laundry and dry cleaning, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty cosmetology, catering and hotel management, computer applications and international computer driving license ICDL, printing technology, applied biology, analytical chemistry, wildlife management, sign language, baking technology, na ohomena kothi cia driving na igenyigi. Kwa ihinda ria miaka 13, Jordan College of Technology Thika ni mathomithitie makiria ma arutwo 40,000 makagraduate na makona mawira guku bururi-ini ona nja wa bururi. Nituheanaga accommodation na college buses nyodo wa academic tours na nituethagira arutwo aito attachments. January intake ni rathie na mbere. Ukawa ofisi cito Thika Main Campus, Alisa Plaza, kwa Nkrumah Street kungethera Safaricom Customer Care. No hure thimu o SMS kana o WhatsApp rĩtwa rĩaku, kothi ũrĩa ũrenda na grade yaku ya KCSE kuri 0722 916 072 kana 0723 111 na ningĩ no weyandĩkithie kũgerera rũrenda rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, Thika. The leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Tatu wa tatu guko o thutha wa ndagika 30 maundu maku makoragwo maiganaine. We no guthaka ndigetha umire wi muhotani. No githaka na ciringi 100 nguririkania ati no gia na mweke onge wa kwihotanira thiini wa tatu wa Bonanza Game Show ĩrĩa muthenya wa Sunday ni Chris Dabesa Rodoma na Ole Matope harĩa ũngĩhotanĩra mbeca vari ona kana iheo itiganĩte. Thi harĩ ha M-Pesa paybill ĩkĩra paybill number 150 account nĩmĩkĩra namba ithatũ ciaku cia mũnyaka na kiugo Kameme harĩ ha amount wĩkĩre ciringi 100. Humuka na Mansaimo na Katta ukireherwo ni Go TV. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo, Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ ũrĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofa ĩno ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra *423# kana download my Go TV app ũheo upgrade. Go TV, love it. Kameme kayuka muigi. Tigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Kathua na Meru 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingĩ thimu-inĩ yaku. Urabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. We ndegwa
Kaibura tino yanyu ekoragwo na inegene ringi atia kamutarehaga tokeni. Eno ne January mzee, gutire bia. Ai, angikorwo ni January ri mutige tatue man. Eno ne nduri. Tatua Januari yaku wihotanire guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nigetha utatue bills yaku chap chap. Irigithania namba ciaku ithatu cia munyaka thiini wa ndagika 30 ciukite ugie na mweke wa kwihotanira 300,000 shilling. Ingira M-Pesa-ini wikire paybill number 150 account name wikire namba ciaku ithatu cia munyaka gatagati wa kifugo na kenda urumaniririe na kiugo kameme. Guthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hituki ni BCLB. Mwinjoyo wa ngaragano cia Africa Cup of Nations nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a bũrũri-inĩ wa Cameroon, timu 24 igĩtungata. Wĩrorere mwago ũyũ wa gabira live and free kũhetũkĩra K24 Plus app na K24 TV. Ũngĩrĩhĩra kũngĩnĩkĩ rĩrĩa tũrakũrehera mwago ũyũ live and free. Kivombe chatifuka. Njĩtagwo Njeri, njikaraga gũkũ Gĩthũrai na ndutaga wĩra wa kwendia nguo. Intaneti nĩ ndeithĩtie mũno tondũ thiaga kũgĩra nguo ngĩkomba, ngoka ngacihũra bathi, ngacoka ngacihũra mbica wega, ngaciĩkĩra Instagram-inĩ, WhatsApp status na Facebook. Customer ciakwa ciona-rĩ na arata akwa-rĩ makahũrĩra thimũ mũno, na kuma hau wĩra wakwa no gwĩka delivery. Niĩ reke ndĩmwĩre thikũ ici maũndũ mothe macokete intaneti-inĩ. Angĩkorwo nĩ kwendia nguo ona iratũ kana nĩ matunda ũrendia, maũndũ mothe marĩ intaneti-inĩ. Ũrĩa ũrabatara gwĩka-rĩ, hihinya *544# ucagure bundle ĩrĩa ũkwenda, ũingĩre intaneti-inĩ. Hũra *544# ũgũre 1GB na shilingi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mwalimu Plus ni key. Mwalimu Plus ni ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wena Mwalimu Plus app, mwana waku akenagira mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha onake ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩha ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Ririkana kugathika app ya K24 Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha ũkahota gwĩkenia, ũkahota gũcanjamũka, ũkahota kwĩrorera maũndũ matiganĩte kũrĩa app-inĩ thĩinĩ. Gũkũ nĩ gũkora kwĩna nginya documentaries, kwĩna comedies, kwĩna movies, kwĩna telenovelas, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ mũno ma gũkũhĩgia ona gũkũ-entertain na gũthomithia maya mothe ũkũmakora thĩinĩ wa app ya K24 Plus app. Na nĩ gũkorwo na mweke ũcio ũkorwo ũkĩrora mbĩtĩka iragĩthiĩ na mbere kũrĩa Cameroon cia African Cup of Nations thĩinĩ wa K24 Plus app hatarĩ kĩndũ ũrarĩhĩra. Gĩtigĩrĩra nĩ wa download kuma kũrĩa kwa Google Play Store ona kana App Store ya thimũ yaku, na warĩkia kũinstall nĩ ũgũkorwo na K24 Plus app harĩa ũrĩkenagĩra mbĩtĩka ciothe cia African Cup of Nations, na ũngĩhĩtũkĩrwo nĩ mũbira oro wothe no ũkũwĩrorera o hau ha K24 Plus catch up. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Mĩrĩ ya arutwo erĩ ya mĩcuki technical kũrutwo rũĩ-inĩ, Raila kwĩranĩra ithurano cia wamũrani cia ũma na waragania, na mũthuri ũmwe kũhahamwo kĩmwĩrĩ rwa Nyambo mwena wa Kinangofu. Macio na mangĩ maingĩ Njũgũa wa Cira arĩ ha ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1. ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ikĩhanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited.
nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ona korwo negithiaga na mbere na gutukurira maitho, twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ne tuikarei twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Samueli Muiruri wa Jogu. Lero we ni wihotanire kindu kugwa Super 5. Watanire besha shiga na hihi. Aya, shiriki girinya. Uthakete na shiriki shiga na hindi yo giothi giaku. Shiriki to edi waiguire ate ni uhotani ucio. No gogo gitiga guthaka. Toma shiriki mirongo ere kwe paybill number 299555. Account wekere na bashi yaku ithano cia munyaka. Super 5 netekeretio ni ruhonge rwa betting and licensing. Namba ne 0000357. Super 5 tiado athe wa miaka 18. Uthaki no okoro addictive. Riha rent, school fees, irio, utanathaka. Kamemefm. Sabono kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo waku uge waku na woni waku tukawamukira na gas nani niguo tumatire gwitu makiria neturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo orio twariri kuhitukira email mateta@mediamax.co.ke Kayo kamwige Kameme Kayo kamwige. Oh yes, tatu watatu na watatu watatu guko ni kwenda kwira owatha kathutha ndeka 30 wioka imira wi mohota ntaru kwena ndru gukorwo igikwo kainda-ini ka ndagika 4 iragiuka wetigira no wathaka thaici umire wi mohota na rikana kurwo maita 300 kiria we ukuigirira thihari ha mpesa paybill gukira paybill number 150 account name gukira namba 3 cia munyaka romaniriria na kiugo Kameme amount gukira kumagia shiringi 100 sana Sam Kinothia mwendo zake rwimbo rwitagwo na gicunjĩ gĩa kerĩ rwaturehe thaa 1 mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Kwanza mimi nataka kuhimiza watu wetu wajitokeze chukue kura. Na UDA niliona ni chama ya ubinafsi, wanajipenda wenyewe. Ulimuzu ni unde talenda kwanja. My eyes are open, my mind is open. Wona mwathie mwairiga no gukatogo kana matinga tumomore muthie kuria mukwenda guthie. Musidanganywe hata na 200 ati wendi waribu mkutano ya mtu. Uma uigiririku no shaba. Mĩrĩ ya arutwo ĩrĩa mĩcokia tekniko kũrutwo rũĩ-inĩ Raila kwĩranĩra ithurano cia wamũrani cia ũmana wa aragania ODM na mũthuri ũmwe kũhahamwo kĩmwĩrĩ rwa Nyambo Kinangofu. Kuma macinarĩ nginya makũmbĩ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa 1 hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Muthia mĩrĩ ya arutwo ĩrĩa thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Michuki Technical ũrĩa ũrĩ mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana kuma rũĩ-inĩ rwa Mathioya rũrĩa rũrigaine na thukuru ũcio.
Arutwo aciare nĩ Helen Kinyi kuma kaunti ya Siaya na Daniel Kagwanyo wa Weru kuma Githirio nĩ rari marikĩire rũĩ-inĩ rũu thutha wa gũthererio mũthenya wa Kiumia rĩrĩa mena arutwo angĩ mathiĩte kũhũrĩrwo mbica rũĩ-inĩ rũu. Harĩ riboti ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Kamemefm wa Mburu, mĩĩrĩ ĩyo nĩ kũrera ĩrerire thutha wa thambĩri kũremwo nĩ kũmĩkinyĩra na kũmĩruta hakuhĩ na ndururumo-inĩ yũĩkaine ta ya Karũga ũriku ta wa mita 20. Akiuga mwĩrĩ wa Akinyi ũrerire ta thaa 10 na thutha wa gũkinyio mocarĩ nĩguo mwĩrĩ wa Daniel Kagwanyo ũrerire na warutwo kuma rũĩ-inĩ na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Kangema. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ atĩtĩrithĩtie gũgakinyanĩria ũgacĩria wa icigo ciothe cia bũrũri ũyũ angĩgathurwo president gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Akĩaria thutha wa gũcemania na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kilifi, nĩeranĩire ningĩ kũnina ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ga icigo ngũrani. Ningĩ Raila akĩeranĩra ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM igakorwo irĩ cia ũma na waragania. Ningĩ akĩaria gĩkĩro-inĩ kĩngĩ na atongoria rũgongo rwa bũrũri, Odinga nĩ ameriire kũgacĩrithia ũgitĩri rũgongo rũu angĩkaiũkia wathani. Hii kipindi ya wiki 3 ya watu kusajilisha kama wapigaji kura, kwa sababu tutasimama mambo mengi zaidi mpaka wakati ule. Kuna wale ambao wanawania viti, hii haimaanishi kwamba wale ambao hawatafaulu si watu wetu, hata wale ambao hawataweza kuchaguliwa watapata kazi. Kwa muhimu ni kwamba kama mzako amepita, unasalimiana, unamsaidia kwa kampeni. Gikundi kimwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Mount Kenya rungu rwa mũngano ũrĩa ĩta Azimio la Vijana nĩ mambĩkĩte kambĩini ya kũhũrĩra marebe mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũthurwo president gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana, oro ũndũ ũmwe na ningĩ kũhunjia thayũ wa kĩbũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Tutikwenda kurorio kundu economy ya bururi itararorwo wega. Koguo ni ndita mumbeũ njĩthĩ muthenya wa ũmũthĩ, I'm convinced that Azimio is the future of tomorrow. Ni athuguria gikundi kimwe kia mbeũ njĩthĩ rungu rwa mũngano ũrakũrĩkana ta Azimio la Vijana, na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ magana maingĩ ma mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ciothe cia kĩrĩma arĩa mokĩte hamwe na kwambĩka kuruthendi ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, oro ũndũ ũmwe na kũrehe mũingĩ wa kĩrĩma ũtheri-inĩ wa kĩũteti. That we are behind Raila Amolo Odinga and we shall go and knock all the doors. We need a Mandela moment for this nation. We need this nation to rise from the dogs to become the country that it was supposed to be. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa itherũ na kahĩndĩ meruka, nĩ tũrorete tukona bũrũri nĩ ũrutĩirwo wĩra na ũkarutĩrwo wĩra nama, na wĩra ũyũ kũgitĩrwo ti andũ othe mangĩtigĩrwo wĩra ũyũ magitĩre, to mũndũ wothe ũngĩtigĩrwo wĩra ũyũ awendereithie makinya marĩa mũthamaki witũ akinyĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mbeũ njĩthĩ kũrora na ĩrore mwena ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ. It is time ithuĩ tũrore mwena ũrĩa bũrũri ũyũ tũrenda ũkorwo ũrĩ. Tũmere atĩ nĩ tũrorete kabirũ mĩena yothe tukauga atĩ bara ici tũthondekeirwo ciĩgo cia gũtindĩkĩra hurubarũ. Nĩ oro ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ aya monanĩtie mĩto yao ya kũnyita mbaru mũrirũkia wa bendera ya mũngano wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Na ithuĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ thikĩrĩirie mena yerĩ na tũkona ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ harĩa tũrorete tũtikwenda kũrorio kũndũ kwĩna ngahĩha, tũtikwenda kũrorio kũndũ economy ya bũrũri itararorwo wega. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩa Gatanga Peter Kennedy ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa kũgenera mbeũ njĩthĩ acio na makĩria akiuga atĩ kũrĩ na bata mũnene wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩtambũrwo gwoka nĩ ũtongoria wa ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria na makĩria cia kĩũteti. Tũrenda kũmatũma wĩra mathiĩ mashinani nĩgetha matarĩrie mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩngĩ kũu gĩtũmi kĩa ũrĩa tũracira kĩrĩa kĩrauga nĩ tũkũnyitĩrĩra mũgatheti Raila Odinga, mbeũ njĩthĩ ya me thutha wa mũgatheti president, na nĩ makenetio nĩ ũrĩa mũnene witũ wa bũrũri mageithanirie na mheshimiwa Raila. Kuma itherero rĩa gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri mũtha, no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Cira ũrĩa ũcoketio riko wĩgiĩ BBI igoti-inĩ rĩkaru rĩa Supreme nĩ ũtirihire thikũ ya kerĩ ya gũthikĩrĩrio ũmũthĩ. Mawakiri arĩa maregana na mũtaratara wa BBI marenda igoti rĩu rĩa Supreme rĩkindĩre uge wa igoti rĩa gũcokia cira riko wa gũteanĩria BBI. Wakiri Nelson Havi ũrĩa nĩ ũmwe mararegana na BBI nĩ erire acirithania matikaguoyohio nĩ thirikari ĩndĩ makindĩre itua rĩa igoti nene gũteanĩria riboti ĩyo.
Yesterday, Chief Justice Emeritus, responding to the comments on Twitter that there is maximum security at the Supreme Court, said this: why can't this security be used towards the enforcement of court orders? My ladies and my lords, let me be frank to you. What is being prepared is synonymous to the 1985 palace siege of the Supreme Court in Bogota. That is how it started. If we can't get this, we must threaten you with this. You must not succumb to the threat, which is a veiled threat, that behold, here you are enjoying immunity as judges. Why are you not giving me similar immunity? Uthikiririo gwa cira ucio nĩ gũgathiĩ na mbere mũthenya rũciũ. Maabitha kenda nene kambuni-inĩ ya motungata ma thitima ya Kenya Power megũikara rumande thikũ 8 nĩguo kũhe borithi mweke wa gũtabania ũthuthuria makĩria. Anene acio arĩa mekũroketio igoti-inĩ rĩa kahawa gũkũ Nairobi makuruhanĩtio na mahĩtia ma kũingĩria bũrũri kana gũcũngĩrĩria bũrũri nduma tarĩki 11 Januari rĩrĩa bũrũri mũgima worire thitima na gũcũngĩrĩria hathara nene ya kĩwonjoria. Kenda acio maraikirio ngono mũthenya wa ira thutha wa ũthuthuria gũkuruhania thĩna ũcio na ugondereru wao wĩra-inĩ. Mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha borithi rwa Nyambo mwena wa Kinangofu agĩkuruhanio na ciĩko cia ũici hamwe na kũhahama mũthuri ũmwe kĩmwĩrĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira. Gũkĩrĩkana nĩ akoretwo agĩkũĩrwo na ciĩko ingĩ cia ũici ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Mwingi na ikaria tauni ino nini ya Rwanyambo Kinangofu kaunti ya Nyandarua macakaite ciĩko cia gũkuo ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ na makĩria arũme gũkorwo makĩahamwo kĩmwĩrĩ. Tũrĩ arakaru mũno na tũiguĩte ũru mũno atĩ mwanake mũnini mbeũ nini atĩ no atuĩke wa kũnyita mwanake mwenzake kana mũthuri mwenzake na thutha. Ũcio nĩ ũndũ tũrakarĩtie mũno na tũkaigua twĩna kĩeha mũno. Tũtirĩ twaigua ona nĩ ũndũ ũmakĩtie nginya ona aciari aitũ ona aguka aitũ. Mũthuri ũmwe atarĩria arainũkaga hwaĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ rĩrĩa arakorirwo akĩhobanĩrio na kũrorio ya mahuti-inĩ na mũthia arakorwo agĩtunywo mbeca ciake o ũndũ ũmwe na kũhahamwo. Ndanyitirwo haha ndĩraitũ ararĩ na cuba rĩu agĩthiĩ kũngũtha aracoka ningĩ arajĩkate aranyita aranjĩta aracoka rĩu aranũgũtania rĩu agĩthiĩ kũrutĩra wĩra rĩ aranja kũbora nĩko yothe ndĩrakorwo ndĩkĩrĩ kanyamũ nĩguo anjĩrire gereno yarũgithio rũgiri rĩu tondũ nĩngĩnyitĩrwo nĩguo andĩkĩre na ũrũme ndaroga rũgiri ndatwara hau kĩanda nĩho ndathire kũu. Rũmũgĩte mwĩkwĩrwo mũnene wa gĩko gĩkĩ kuona nĩ arĩkĩtie gũikio ngono ndagakorwo akĩrekererio ĩndĩ atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Akorwo atĩ aikio harĩa borithi nĩ ekuma auma ũcoke ũrore nginya mũndũ ũcoketwo na thutha no ithuĩ tũramũhothera gũkũ koguo mũndũ ũyũ rĩ ona arekio ithuĩ nĩ tũkuoya ikinya rĩngĩ icio ithuĩ tũrĩ aikari a Rwanyambo. Na rĩu ngamaka mũno tondũ mũndũ ũyũ egũkwo akĩhothithia na ibuku na nĩ arethũkũmagira mbia ciake. Mũndũ ũyũ mũnyitĩte rĩ nĩ eharĩa kasbĩrĩ nayo ena kasba nyingĩ mũno gũkũ nginya ithuĩ mĩhuko tũikaraga tũbungĩte na nyororo tondũ nginya gũtũiya gũtũiya ũcio kĩrĩa kĩa mbere ena thirĩ wa mĩkawa makĩria 10 ya Rwanyambo. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũkũũrana mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩrĩa mũirĩtu ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia. Gũkĩrĩkana iya gũkorwo oragĩtwo nĩ mũndũ rũme mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo ta ũrĩa Richard Mugo aratarĩria. Nona rĩu nĩguo nyumĩra na kũmũrĩma ngĩũkanĩrwo ndĩreka kwĩna mũirĩtu ũragĩtwo gũthi korani nĩ ndongorie nĩ mwana wakwa ndaigua ndamaka ndaũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndungataga mũndũ ndĩmũrĩhĩre thibitarĩ ndĩmwĩkĩre maũndũ macio mothe acoke anyũnũhe anjũragĩre mwana. Nĩ mũtumia ũmwe kuma mwena wa Kĩangwacĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga agĩcakaya gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ mũirĩtu ũrĩa kũrerĩkana atĩ oragirwe ũtukũ na mwĩrĩ wake gũtiganua rũĩ-inĩ rwa Kanyĩrĩrĩ. Gũkĩrĩkana atĩ mwĩrĩtu ũcio oragirwe nĩ mũndũ rũme mararĩ ndũgũ ya kĩwendo nake na atĩ mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ kĩa magigi akoretwe agĩkara mũciĩ kwa a mwĩrĩtu ũcio. Mwanake arokire ũtukũ wa kĩndũ thaa 8 na ndagĩka 3 aranjĩra rĩu na tondũ mũhehu ndũkĩnjĩtĩkĩrie story yakwa nĩ hingaga kũrĩa maikĩtie indo ciao njĩtĩkĩrie njenjie ndũĩ nguo tondũ nguo ciakwa cina maĩ niĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ wagĩa maĩ waruta maĩ kũ aratwĩra atĩrĩrĩ maĩ rĩ ndagwa mũtaro siwenjini harĩa ngũhũragĩrwo ndamũria na
natural no akuhurithie kweri ona tika bagikwire ume uthie kwanyu gukira kuhurithie mwiri wa mwiritu ucu ubithukirwe ni muingi ruini ru mugundani umwe ureba kuwina kwao mucii auma mutheri ona kurutĩirwo ha rugongo ikareti haha hakuhĩ barabara-inĩ rũĩ agũikĩtio harĩ ũtheri. Ũhoro ũyũ wa kũragana rĩ ti mwega, mũndũ nĩ eruta tondũ onawe ũgakua ũguo okorwo mũndũ ena thirĩ waku kana nĩ akũhĩtĩirie rĩ thirikari ĩkuo. Kũgĩkĩrĩ ũgu andũ ma nyũmba ya mwĩrĩtu ũcu na ũrĩa ũrakũrĩkana ta Grace Wanjirũ nĩ marakaĩra maobithaa ma ũgitĩri gũtabania ũthuthuria mũbinyu muoroto wĩ gũkũrana ageri ngero ĩno na mũthia kĩboto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩkĩthingatithua. Moyo wa mũndũ ndũgũteithanaine na moyo wa nyamũ ya thĩ. Thirikari nĩ ĩrũmĩrĩre piũ na ĩrũmie kĩhoto tondũ tũtingĩenda ciana citũ iria tũciarĩte ikoraga gĩthemba ta gĩkĩ. Gĩkuũ kĩa Ngai nĩ afadhali no rĩu nĩwona rĩu ta gĩkĩ nĩ gĩa kũragwo ta tũtiramenya ũrĩa ĩkĩte ngero ĩyo nũ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mwonjoria Jimmy Wanjigi nĩ arekereirio nĩ igoti mũthenya ũmwe thutha wa gũikio ngono na gĩcanjama kĩnene wabici-inĩ ciake mwena wa Westlands gũkũ Nairobi. Igoti rĩrekereirie Wanjigi kũrũmĩrĩra watho ũrarutĩtwo nĩ igoti inene hau kabere wa kũgirio gũikio ngono gwake na kũhingũrĩrwo thitango ciĩgĩmaine na ngukumio thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda. Mũcirithania wa igoti inene Bernard Choi oho nĩ athanĩte kũrekererio kwa mũtumia wa Wanjigi nĩwe Irene Nzisa na rĩu cira wao ũkagwetwo tarĩki 18 mweri wa gatatũ. Ona kũrĩ ũguo Wanjigi nĩ acokeirie ngatho borithi ya ceceni ya Kamũkũnji akiuga matina mũthagathagia. It's the first time in my life I have ever entered a police cell and spent a night. Let me assure you that they treated me very well at Kamemefm police station. All the officers were very good. I got a few hours sleep, save for the times that they kept checking up on me to find out whether I'm well, whether I'm not. They treated me very, very well. And I want to thank them for their cordial hospitality at Kamemefm police station. Na riboti iyo yatukũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mũthia kĩa mohoro maitũ ma hwainĩ ũmũthĩ. Mohoro mangĩ kuma Kameme ũkamamũkĩra rũciinĩ ciĩhanda thaa 1. Gĩa na hwainĩ mwega no korwo no thikĩrĩrie mwega. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Tũrahũmũkana Mansaimo na Katta. Muthamaki munene, wingai munene.
ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima Wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria Death Wire Remo Wengai wangai ciothe. Nice tune there. Telling you thank you asante sana Edith na nikuithitio mundu wetagwo Dan wa Gamera. Yes, alio haria Bima Road. Namthikire hau na Dr. Clement. Ora mtarajiwa. Yes. Akore aka West. Asante sana mario haria Bima Road. Thank you. No gwandeta Alex wa Jamii Pishori. Asante sana. Dashoka dona mudu wetoka Rishwa Vista. Ujite jamnene na mono muthaiga. Rika neho wathothire hihi. Bura gwiciria burari. Ni yurite muno njari. Ngugiciria ne gucoke gikie. Shiro wako bwa seeds. Yes. Amekusalamia sana. Salimika sana. Ndashoka dona mundu ginako wa kijira etagwo Jogwa Trench Coat. Mariga mete kurukia wa mukuru kavati muranga wetagwo John Kariuki Kevoro. Ngondete shohe wa magi. Yes. Shonake akiwa ali hada dagureti gashwi na akiwa eco present sana na ngondete shiro wakubwa seeds. Shonake akoragwo kore mwana wa Nyaivasha na mundu ginake ogwetwo an mwari wa Kariuki anasema ako chonjo kabisa na no gwondete mwiritu urokoragwo kore Doha Katao. Yes. Wetagwo Waithera generator kana Waithera wa Njoroge. Hata alikuwa amekusalamia sana. Itakuliga na mundu ogwetwo wa Ben kuma Marava Kemosho arakiwa kama mwena wa Ngai na ndashoka dona mundu ginake rakija no toronete na ithu wega sa Nixon Borwadu gere kuma Kedaruma MC Bro Ebeneza Moina shabiki nego kuonete na ndashoka dona mundu ginake wa kijira twire Kenya Power ati kwena mwena omwe wa Karuhio Kirirwa stima zilipotea wiki jana waturejeshe ni Mr. Mwangi kuneko ndio inakererwa Karuhio sawa genake arakejera etagwo Peter Wangoigwa ega Mansaimo rwakadaku andu na mbura no membure oje na ruiro ndani no rukungu ugo niguo guthiaga Peter gutire bura bypass dire bura ndengiura kundu guothe agukora uri amarume na heni ndi oguo na ikiri kundu ndingiraiguria na kubura nene muno na guku ndi na ura. Yes, true. Kunyesha riu mundu gwitwo Peter Wangoigwa ni amaka muno ni uhoro ucio wakora ati ni akua rwaka kwina mbura nene muno no acoka nginya kure mairia ma uje na ruiro ndani ri gutire mbura kuno rukungu ndi kura utuku ndukamake
Joseph Nyage kuma Donax Saveza, asante sana. Lilian Lee, thank you. Niguonete Modogenake wa kijireta kumudhuriti kwa iguadu wakari ubangi Light Industries. Ken Maton Center, asante sana. Thoyago manigu kuonete na shoka dona mwagi wanya mario hada Promise Butchery Juja Farm. Gideju Saddam manigu kuonete na no guonete wa Shira Sauti mwede wa mari mwana wa Ebu. Astija kaje tukwende pole kuri familia wa Gitiriku nigu tukuone mami wao kore Kavaru na mathikora akiwa ni ma Friday. Dashoka dona mundu ugenake ugitoge thukonyo watho ko yakayore ganya majege digeru digiuraga mundu ngagatona ciria muno macireta muno by the gucia ni hora to kwaragia. Dashoka dona mundu ugitoboni wa Alex anakejera nyamake mawe no kuwakilisha kabisa. Akaja mena Bro MC na mutiga wa Bro Matadwe, asante sana. Kama wacha hapo MC mtarajiwa Theta Wada, asante. Niguonete mundu ugenake ukujirite adite jege ite komenya twahitania na mundu ucio muno ndinanyitore twahitania na mundu ucio muno. Haya, sawa sawa. Mashabi J, asante sana. Dashoka dona mundu ugenake ukujirite etagwo kiraka aizo, thank you. Mzee Lining nigo kuonete wikure mwana wana nyuki ukaja no kwihumukira nduri na uru mushiri wa Gatago na nigo kuonete na niguonete wa Muidori. Adashoka dona mundu gwito Captain Mwambire Kariti Kadara na mundu ugenake wa kijira etagwo Lydia Mwangi ari hali Thika Main Stage. Nigo kuonete mundu witagwo Sylvester Moya ari hali githura kia 45 ata nilikuwa nimemuona sana sana. Kaja mundu gwitoka ngithiro thore kama stima kora roiro ngujite kugeithie muno ndageithika na no guonete wale amukurino. Yes, ni guonete mundu ngenake ukujirite etagwo Jadhi wa area. Yes, kutoka upande wa Pwani. Ona mudogo wetu Alex wa Jamii Pishori, mudogo wetu Gurawathi Kajega wa Kigosho, Njugu wa Trench Coats, ona Joroge wa Githijini akujirite kugeithie. Salimika sana. Na Dr. Kamawala nete akujirite ndumugeithirie Mugai Express ure wa Jororoko. Na mudogo wetu Njugu na wa Ruthuri Avenue, mudogo wetu Tichakaraja kuma kore Riavai. Ona ora investor wakora mukuru nitagwo David Mambo ona wa pa na muthuri uria witaga mutori matura witagwo Mr. John Nyoto akore murango nake ne akujirite gugeithime na mundu gwito Uticas. Yes, ona baba wa Gari kana Shage Jesse wa Silver Mist Garage kora bypass ya Rawai na Lydia Mathe na Jogono uria principal wa Kamaguta. Ona mundu uria itaha wa City wa City ona murugaro broker ya kore Kena. Asante sana. Mbia nikusalimie sana. Mahinda ni makinyite maria ateti marakioneka kore icagini no gakoraga rira matarakoma matakoretwo ndu matikore makirara huko matauni-ini riu ni macoketie mekore ru icagi-ini na ndonire nginya ndoto gati ugikorwo wanaenda kuhahorera MP wako wanyu riu muhorera ne kuyathima aikorwo wana muhorera akaga kwariria riu ne kuyathima ni akoyathima riu mekore ground maratinda ground no gaikorwo na gwakinya riu ni korana ni mararara na ku igicagi-ini na kumira riu ma shopping center ine maria makiri kuo. Exactly, yes, especially kwa jaite ici cia cietagwo cia MCA ari mathikire ku ground takire riu muno tondu riu nakuo kunjuga ithe riu nginya ucio wetagwo mutate ucio wa chapo kawe wa uria wa chapo ndaigua onake no mutarajiwa kuria theta kuria theta andu ni aingi aria marakirugama koguo mundu ihinda riri ndungikira ukire uguo aca no korwo ndurenda giti ndungikira uguo ndurenda batana giti ari akorwo rari kuo rari MCA mucagure ri na reke ngwire ndikana no amenya wira uria munene ukoragwo no cio mucagure ucio niwe ukoragwo na wira uria munene aya angi ni akwirira andu atiriri u niguo nie ndatonya ri gwika uyu ungi nake oragia atiriri ni atia wikite uyu riu wikuo ucio no ndirari uhoro wake oragio atiri ni atia wikite riu onake uyu nake ura wakui ayo ni uraigwa maria ingiri ni aciiraniro no anyita ni mundu akwirire ni wona ndatonya ri ni ngaheana basari ni ngaka mathukuru ni ngaka mabarabara ni ngekira thitima ni ngekira mulika muizi ni tukurora horo wa security ni nginya twake ceceni ya borithi haria no ko ni kiria ni AP no nginya tugwaka maundu maria mothe makiranagirwo ni tukuhingura drainage ndo enda ngithe ndui ni tugwaka sewage nigetha ikaria guku magia na thayu maundu macio mothe riu macio ni makwiranirwo wewe randeire ri
ndwi watonya kura niguo coka ukamenya mbeca cia gwika maundu macio weranire gutiari na itikoragwo kuo na ndungiakirutire ciaku muhuko wike ciaku muhuko wike riu we niwe ukoragwo na wira uria munene wa gucokia ciuria na andu tariu ona tiari kuri andu matuite matua especially maite icio cia kiria ri cia MCA na andu iri icio ni matuite matua ite iria riu irehaga thina ri ni ici cia MP icio kaingĩ na kaingĩ ri ni ukoraga andu matituite matua tugwikira u kana tugucokia ucio wiho kana tugwika atia ni ukoraga ringi mati matu metereire ru campaign riu ciambiririe riu aranjie kuringana na ABC campaign itiambiririe ni tene muno ni tene wanyita no riu ri ite icio cia kuma MP riu kwa batari ringi na ringi ni igiaga andu no giki MCA to ni mundu mutindanagia ri na ni mundu wa itura ri ni mundu wa itura accessibility yake ni raithi ucio akoragwo we raithi kumuona ona mugicemanagia nake au broti ukama tutigithie ini oga ni ukwenja mutarore wa hare haitha wore waregire kwenja niki ona ari wa gwitu wajiraga atiriri thina ukaga waumira ri tuge ni tari tukihere example na ri rwakimira hare Isamara ugacemania na mundu hau murevi manake uguo murevi ringi anenda umugurire ikombe ukamura nduri mbia mugacemania nake ari murevi thie na gutire wira urutete kuma twakwe kura gutire nduri weka guku we akambiria gukwanirira thoko wacemania na uria riu kiria ri uria riu utakinyuite ucio nake ukaga kuherera gutuini agura tukutane kwa debe ucio najuite na ni aria marenda kuingira othe mekaga campaign nawe ati ithuĩ tũtigũcoka gũcagũra mũndũ tũgacoka tũkaigua we onekaga o Nyĩrĩ taũni bas we kwanja ati itũra rĩrĩ nĩmweregete kũmuona na rĩngĩ andũ erĩ nginya mathiko na arĩ hau ona angĩrĩ nake ona atakĩrĩ kũndũ athiĩte agĩkomaga ũguo akĩraraga ũguo kwao no hau kana gwake no hau na rĩtirĩ kũndũ kũnene makoragwo mathiĩte no rĩu ũmenye we nĩwe ũrekwo we nĩwe focal point ya campaign ciao ciothe mũndũ ũcio nĩakoragwo na wĩra mũnene mũno wa kũruta nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ gũcoka Kenya ona wĩ mũtongoria gũcoka rita rĩa kerĩ ona amwe nĩmaikagia moko ona namba nene ikagia moko ĩyo ndũkũranĩra gĩtĩ kĩu rĩngĩ exactly tondũ appreciation nayo rĩ nĩĩkoragwo the kiasi na regina dynamics cia county na uria mawira makirutagwo thirikari na mutirahota kuma explain uria kwagirire macio makare ma expectations acio cigakora ci iguru muno ugakoraga ati andu maundu macio weranire na weranagira we mujumbe kana we MP kana we MCA maundu maria weranire ugira andu hau ni ugatigira ni hagwa thitima ucoka ukamenya kugwithia thitima ti uguo aigaga tondu riu ati transformer ikoragwo handu haraihu muno kurehe transformer kia hau ri ti undu wa itheru miaka itano egeka atia igathira o we ni ugeretie kuhurana na uria transformer ngiuka ona ni uthiite maabici ma Kenya Power no riu transformer kuoneka ri it's not a joke wanyita it's not a joke man wanyita riu gacoka tuka atiri miaka no gwika atia no irathie oria mwacemania na muthuri mwena itu hau uguo kaituga anybody mwacemania riu kwamba kurira riu itura riu tondu that was the main focus, that was the main promise ira wamerire ati tugekira game transformer tugekira thitima ha ona matikenira nie mwajagura ndaingira oguo mweri ya mbere 6 kindu kia mbere ngeka ti mweri ya mbere 6 kindu kia mbere ngeka the following day nigutigira hana kana thitima Odigira hana kana thitima wanyita then warikia gutonya ri that's when you know the dynamics tiugo reciragia asa the intrigues tiugo we reciragia ni maundu mangi maritu na manene ukira ugurekaga atia ureciragia no amenya ugatonya ofisi cia kindu gitagwo gwa Kenya kana gwa thitima ugatonya mwaka wa mbere wa keri ndwenda no guthii itura riu asa na horo cio ugatigana naguo riu ri kwi angi werite ona ni ukamenjera mai ukamera ni ukwaria na thirikari ya county nigetha tigire ni enja mai yatobora mai guko watonya guku bunge-ini ri ugakorwo na ona mundu wa county munene wa county ri gavana mwenja mutirahotana ndari kindu agaguikurukiria we turaga muhuraga ndari kindu agaguikurukiria
Aiko geka campaign ugite aciari aitu aria matuciarite magaturera itura riri tondu wa itura riri tutingenda kuona ona omwe urakuga mutungire ngiagithie kuria kiandaruini ni mahitia manene muno na nie ngenda muhe mieri ya mbere eno iri wona ndatonya itura riu nario kora asoka ingia campaign ogora andu ingĩ ngona mathicoka makaregana na ũhoro wa ite icio because of maybe the promises that you made ugacoka ugakoraga atiriri ati uguo weragira andu ri gutikoragwo gwi kuhuthu uguo maundu mangi makorwo me maritu taru let me tell you one thing ona mangi marutagwo ni ajumbe maguthie gwika kulobi urathie kulobi ni undu wa barabara fulani koguo ri uratonya uraima gwaku muciĩ kindu kia mbere urongoreirie barabara fulani nio wathie kulobi wanyita na riu ungikorwo tari good terms ri andu mangi ni maremaga tondu wathie wakora ringi mundu ucio ni wa etagwo CS niwe wathie wakora ringi ni wa mabarabara we kuria bunge ri gakamite karia ukoragwo ri ni gakamite gacokete gutinda haha kamunyitite athia ka explain kuria bianga cia bara iri kuciathire waruta macicio guo gicokagia guo ukimuria ciuria wacoka ugathie ati hena gabara ka kilomita 5 urenda gekirwo rami let me tell you taru na maira maingi marutitwo ri especially wakiwa mabarabara thiini wa central ri ati ni wira ati munene ati urutitwo ati ni ma MP aca ni thirikari reke twari uhoro wa ma thirikari nene ucio ni uhoro wa mutongoria wa bururi ucio ni urutite wira uria munene gwakinya no akiwa mabarabara tondu gwakinya ati ni uhoro wa ma MP na andu na kurobi mbeca icio itionekaga oro uguo ona igwo mundu aikwira ati nitugatira barabara na nieka the much he can do kiria kinene angika ni gwikira nyamu itagwo kimahura mahiga riu in fact barabara nyingi itikiragwo maramu riu ni matigire gwikira maramu ukoraga nyingi by the way barabara cikiragwo mahiga nanyita arikia gwikirwo mahiga ri muthia nayo mwaka omwe ya mahiga ndireangeria mwaka omwe arike gwitwo mahiga wega ndimenya kana ni hithia ikya mahiga mamwike hura na monyoni ugacoka gakora ndoro kora marima kwaja kwaura niguo mumenya gona ndia mondetwo wega ucio niguo wira uria ringi munene mundu ucio agituika ati ni ekuruta no maya magitaruta ndirathire na guku kiria na guku gwita kwatia na guku kiria na guku kwa mucina githunguri tugotana kuku kwao githima yes na I was amazed yes barabara andu ndatigeire twaragira tukahanaga tukienda gwitanirira reke guteithie ngwire barabara ndirakorire inyorokete na yukite goka irorete kumira haha hetagwo kiria haha hetagwo riri ne hito na kunu kugwitagwo komothai nitiguo yeni oko ndirahitia na kunu kugwitagwo komothai na yukite igoka iru irenda kunyitana neno yumite riri ruiro no igathira githunguri irorete kumira hau by the ndatigire handu kinyite handu gakira-ini gakona-ini handu hegataraca au no ndakorire kinyite na ngigwa nirakuninge mwana uria ungi nigetha icomoke kibico ikwa uria wakaveu magithiuruka muno mundu ena kou ni barabara gugithuka no riu ukarora mabarabara uria makitwo mahira ta macio marutitwo and let me tell you one thing maundu matiekikaga oro uguo aca waigua ndakwira meranagira ri ucokaga wona watonya kuria niguo menyaga maundu ni maritu ati guthie ndungithie uguo ati to kuingira kuga ati he barabara ino ndirenda ikirwo lami kuma hana nginya hana mujumbe ngiraga kaiga atiriri umwitagwo MCA augaga riu ona ti kwenja mai aca turagucia mai kuma kirima mai magwitwo ni tweharaithio makorwo makinyite ndwi horo ya muhe na mai makere mumenye mai macio ni mai matubatire kunyera mai matheru matari mathukio naki no mahingeire haria rugongo gutire mundu toy mai macio mako mahingeirwo haria haithe wa wairimu hau ni mai macio mahingeirwo andu aitu guku ndikumuhitha in the next nie wona mwanjagura kaida-ini ka mieri iri iroka tugakorwo twenjete mitaro na tukagucia mai na tukaharurukia ndakiarikia kukiaria uguo agathie agakora nyamu itagwo riri wasko yako wao idane nyawasko rujuasko githwasko kebuasko nyeri wasko moasko amekora
kamera mai mara makire matonde mabataire gukwa makinyo ne itura ritu mabataire gumenyeka thirikari ikira mutaratara-ini wa budget yayo agerwa tige bangi mai mao maguo kumanga ko mai mao maguo kumanga ko wai agirira hau we ndagiaria ringi itora riu akora mundu ria mwega ni mundu ukoragwo wambite gwika ground work yes ta mwana gojo rwaigwa akiuga ati ni mutarajiwa ri akorwo egete ground work wega to kwandaria andu chapo tu agakorwo ati ni oe tumuchutuco tuothe ni oe riri kiu arari horo wake ori kiu arari horo wake ena mundu ya nathie kuria akamuria atiri tondu ani turaiga hena thina wa thitima ri ukagitaririo ga ni akarani wa Kenya Power tondu ni wana kou makamutariria makamwira riu haha ri haha arabatara transformer cigana thitima ikaga ni nginya na kwa ihinda riri gutie transformer maira uma thito tondu kwina project thikari ireka na gukubaca na mera mundu atiriri transformer iria twetereire ri itire ni hindi cie meri-ini ciukite ukanyita rugano ruriku ukanyita rugano ru tondu wona wagera njira ingi utuike ni wagera njira ingi kwanyu riu we kuu kwanyu ucaguritwo ona andu tari wa gwitu nginya gavana akiugire andu atingaga matikona MCA tumajiri gavana ugite I'm feeling super, Super 5 na gwakinya ni Super 5 agai kuririkania ati maundu guko makoragwo me sawa sawa uhotani ne after every 10 minutes taru ngeigirira thutha ndagika 10 utaririre maundu maku me ukorwo me sawa sawa na ngai kumenyithio gukuthakana namba ithano ciaku cia munyaka cia ringana maundu maku magaikara me sawa sawa wahanania namba ithano ni ukuhotana ciringi 200 uhananie namba 4 uhotane ciringi 4,000 uhananie namba 3 uhotane ciringi 200 no uhananie namba 2 uhotane ciringi 75 no kiririkane thaa thita cia utuku kuri na draw ya kuhotana ciringi 2,000 thia hari mpesa paybill kire paybill number 299355 account ni mwikira namba 5 cia munyaka rumaniriria na kiugo kameme amount ogwikira ciringi 20 ambayo inakuwa sawa sawa. Oh yes, na ngai kuririkania we muciari we na mwana urathoma agithomo gia CBC ona kana kia 844 kwina app njega app ina mathomo mothe ma CBC na ma 844 itagwo Mwalimu Plus app. We na app ino mwana akwe kuhota guthoma na akanyita wega ona ategutengerio na ni mwana wothe wa kuma grade 1 guthio nginya standard 8. App ya Mwalimu Plus ukite guteithia mwalimu rodo mwana muciari na we na app ino ondo makume ukorome sawa sawa tondu ri hagoro fotia mwana waku uri arathoma ringi muciari ukota kuruta wira ungi mwana waku nake agithomaga. Download Mwalimu Plus app kuma App Store kana Google Play Store ya thimu yaku na ningi no download computer ino na kana tablet. Wa download Mwalimu Plus app no kuyandikithia na ciringi 99 o muthenya kana ciringi 1,000 o mweri na wina Mwalimu Plus app mwana waku ni arikenagira live streaming na e-tutoring system na magi maigi. Kameme Classifieds. Sunday no yokita tariki 23 mweri uturi Bishop Michael Wanderi na aramunyita organithini wa special Sunday service ya kuhoera mwaka uyu na kuamura niguo utwagirire na ngai atugitagire na tuhonokagie maoru-ini mothe. Wewiririe kuona ngai mwaka uyu ni ugoka tuhoere hamwe na ugoka wandikite mabataro maku mothe niguo tukamanena kwi ngai kigongona-ini giake. Mathayo 18:19 andu eri magikaiguithaniria undu o wothe makihoya ngai ni ageka na ningi turikiririe na anointing service niguo tugie na hinya na hoti wa gwika maundu na njira huthu mwaka uyu. Ni Sunday no kanitha-ini wa CFF Kiambu Town thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Ni uretha college njega tukirikia kothi yaku wina umenyo muiganu wa kuiga wira waku kana kwandikwo ukawiyandikithio muthi His Grace Technical Institute Kiambu Town kung'ethanĩra na posta thutha wa KK Towers. His Grace Technical Institute ni college wina muthingi mwega wa ukristiano na wikundu kumwe na kanitha wa CFF Kiambu Town. His Grace Technical Institute ni mathomithagia diploma na certificate hari kothi ta hairdressing and beauty, video production, computer courses na short courses ingĩ nyingĩ. His Grace Technical Institute ni college ya gĩkĩro kĩa igũrũ na arimũ ni qualified na thogora ni mwega biũ. Ukawiyandikithia tarĩu mena intake. Ohora makĩria hũra 0713 77
3241 kana 0798 004 774. His Grace Technical Institute, Kiambu. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 kana 0707 670977. Ndarikana muthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo sati gĩkũnjũ tukĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe. Tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka tukĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengio mũno inyuĩ KCB. Patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku. Ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Rĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Uniters ihũthĩtie ũrĩa andũ mararuta biacara na njĩra nene mũno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinya taũni ũkaige kana kũruta mbia Uniters branch. Rĩu wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ma Uniters Tao. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Uniters Mocash, akaunti yaku yũke thimũ-inĩ yo ĩguoko. O wĩ hau biacara-inĩ, Uniters agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Uniters ĩrakũhotithia kũiga na kũruta mbia, gwĩka shopping na kũrĩha wanyua betũrũ. Uniters. You and me. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Hii ni ũrĩkĩtie KCSE ũkarigwo gwĩka atĩa. Ũka Christian Industrial Training Center Nairobi nĩyo CITC Nairobi ũtambũre na ũkũrie taranda yaku. Ihinda rĩrĩ CITC Nairobi nĩ maranĩrĩra January intake. Ũhoro makĩria wĩgiĩ kothi iria CITC Nairobi mathomithagia. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Super 5 gũkũ tũrakwĩra no ndagĩka 10 thaka rĩu na namba ithano ciaku cia mũnyaka nĩgetha in the next 10 minutes maũndũ maku makorwo me sawa sawa. Na gũthaka Super 5 gũthi harĩa M-Pesa paybill number 299555 account nĩ mwĩkĩre namba ithano cia mũnyaka rũmanĩrĩria na kiugo Kameme amount ĩkĩra ciringi 20. Mahianyo kinagofu mahianyo nyahururu oginya kwawa hianyo kanyaine kagema Metabo no Kameme kayo ka mwigi. Kayo ka mũrĩmi kuma gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi, tukoretwo tũgĩthoma ũrĩa tũkũrĩithia nyoni cio thaka nĩcio ornamental birds, tũgĩthomithio nĩ mũrĩmi ũĩkaine ta Peter Duati kuma Utawala Eastlands Nairobi. Njĩtagwo John Wahianyo
na reke tuerere hegie kiria gitumaga Bwana Peter aciarithie nyoni cia rangi o ũmwe tu. Nĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ ndonaga customer goka kanjũria ndũngĩona nyamũ ya white ndũngĩona kabantamu gaka ka white rĩu ngĩona nĩ ta tũrendia ho atĩ andũ aingĩ marenda white rĩu na niĩ ngiuga atĩ white ĩyo ĩrendwo nĩyo ngũmĩnjana kana ĩyo nĩyo ngwĩkĩrĩra rĩu ũngĩrora kwa nĩ tacio bantamu nyingĩ nĩ white icio siruki icio ciĩtagwo siruki white na niĩ nyona white ikĩgũrwo mũno gũkĩra ici ingĩ cia kawaida na nĩ thaka ona nĩ thaka kwanja tũingĩ ũguo tũrorete rĩ tũnyamũ tũthaka rĩu ũguo kũrĩ nyamũ iria tambata cakĩrĩ cia white ũguo icio tũkĩbrithaga kawaida. Mũndũ atuone gũka kũgũra wendagia gacui kamwe kana no nginya mũndũ akue kanjamba na kamwera ũgũthiaga atĩrĩ ta tũcui tũnini no hinya mũno ingĩkũmenya kanjamba kana kamwe rĩu gacui mũndũ akaiga ndenda tũcui ta 10 akagũra ũguo rĩu kĩrĩa gĩathi kiume kĩima njamba cigana na mĩera igana no sawa no rĩu nyamũ ĩmenyekanĩte njamba na mwera rĩ kũringana na preference ũrĩa mũndũ arenda he mũndũ enda niĩ ndenda gacamba na kamwera he ũngĩ nake ugaga niĩ ndenda ũhe o mũthemba njamba na mĩera ta 2 kana 3 rĩu mũndũ no kũringana na ũrĩa wĩbangĩte. Hoka naguo nĩ thĩinĩ wa mĩrĩre ũkĩringithania na ngũkũ ici nĩ ikũrĩa ũndũ ũmwe na ngũkũ kana ikũrĩa atĩa? Rĩu nona ta rĩu ici nĩ nyamũ cina size nini ũguo mwĩrĩ mũnini noguo mũrĩre wacio wĩrĩ koguo no baida yaku tondũ kanyamũ kau rĩngĩ wĩkĩraga irio hau ũkona gwatuka gatirĩ karanina koguo mũrĩre we no ndũngĩ compare na wa ngũkũ kĩndũ kĩrĩa njũĩkĩre no bata nacio nĩ ikĩrĩ macio no ikĩrekagia mũno na no igũkũraga haraka koguo bata nĩdio na hethe na ikĩrĩa. Hoka nĩ wĩra tondũ wanjĩra no nginya ũhatĩre nyoni ciaku ũgũcihatĩra mathaa marĩkũ na nĩ mathaa ta maigana ũguo ũrutaga wĩra thĩinĩ wa ciaga ciaku cia nyoni icio? Nyamũ icio o mũthenya gwakĩa o mũthenya ciũkaga cikamba ciothe ikahatĩrwo ciarĩkia kũhatĩrwo cikarutĩrwo nyamũ cia maĩ ici citagwo drinkers nacio igathambio ciothe arabu nyamũ icio ciothe cigekĩrĩrwo irio wĩra ũcio rĩ ũkũringana na haraka ya mũndũ no rĩu tuge mathaa ma kuma rũcinĩ kuma kĩndũ thaa 2 nginya thaa 5 rĩ wĩra ũcio hau nĩguo ũrutagĩrwo ũcio wothe gũkahatwo igathambĩrio nyamũ cia kũnyuĩra maĩ cigekĩrĩrwo irio wĩra wacio ũkarĩka ũguo rĩu kuma hau mũgatũngana rũciũ na matumbĩ hau noho makĩagĩrwo rĩu wĩra ũcio warĩka ũguo rĩ rĩu no rũciũ no kũrĩ he mũndũ rĩngĩ woka ũrenda kuona kana kũgũra koguo tũgũcoka haha mũthũ rĩngĩ nĩ nyendaga rĩngĩ gwĩka ta patrol ta rĩu hwainĩ ndoka itanathiĩ gũkoma rĩ rĩngĩ ngahĩtũka ũguo na toci ngĩcũthagĩrĩria rĩngĩ ndũĩ no gũke ka predator kana rĩngĩ no ĩkorwo nyamũ ingĩ nĩ ĩrwarire ũtekũmenya kana kaũndũ o gothe o kũ inspect ũguo general. Mũthenya wa rũciũ rĩ reke tũkamenya nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya nyoni Peter Duati akoragwo nayo gũkũ gwake. Njĩtagwo John Wahianyo ũrorima gũkumia kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi. Wi muhuri biashara utumagira ũtungata ũrĩkũ kwamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ customers aku? Tumagira M-Pesa till, Paybill kana pochi la biashara na wahota kwĩhotanĩra iheo kuma Safaricom. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kwero atia Kevo, mani msupa wakwa oka ugo mani teregire na ndirio na kimani ndukegwa mure mani. Ate mani ndiri shopping ndirio na ndiri kindu nyumba. Ni ugaretie gutatua Januari. Iyo ni ndu. Mwaka ũyũ ndũgetikire kũrĩra Januari. Tatua Januari yaku. Wĩhotanĩre guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nĩgetha ũtatue bills yaku chap chap. Tatua sasa. Wĩhotanĩre thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte. Ingĩra M-Pesa-inĩ wĩkĩre paybill number 150 account name wĩkĩre namba ciaku 3 cia mũnyaka gatagatĩ wa kĩbũgũ na kenda ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB.
hihi ni uĩ no ndagĩka 30 tu kuma Thika nginya Nairobi ũgĩtũmĩra Thika Super Highway. Lesedi Developers Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgũrĩra broti mwena wa Mũthara Thika na thogora wa ofa harĩ bei ĩhũrĩtwo ithanwa kuma 550 o nginya 350. Broti nĩ cia 40/80 na cia kilomita 9 kuma Thika Super Highway. Nĩ kũndũ ũngĩaka na wambie gũikara kwĩna maĩ na thitima na bara nĩ njega. Kuona broti ici nĩ o mũthenya. Kũbuku gĩtĩ andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934 o rĩngĩ kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kamemefm mũingĩ. Nyambura ĩno nĩ ngari yose magũrũ ũguo katũikie makanika mũndũ wĩra ũyũ ũngĩona atarutagwo nĩ makanika no akwonirie ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereva na to ũtereva tu kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ na makĩria mothe nĩ ndwakĩona nginya na ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Na nĩ wandeithia mũno tondũ ona nĩ ndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie kwanza mena special offer. Rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standards tiũngĩ nĩ Jordan Driving School Thika. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1, Keno nĩ Arahoka House, Kiambu nĩ ACK Church Bishop Ranji House. Weyandĩkithie ũkenere special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0715 777 000. Kana wandĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Ĩno no tũrakũririkania ũhoro wa app ya gĩkĩro kĩa igũrũ, app ya K24 Plus app ũngĩgathĩka thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahota kwĩrorera movies, ũkerorera telenovelas, ũkerorera comedies ona nyĩmbo iria wendete ciothe ũrĩcikoraga thĩinĩ wa K24 Plus app. Mĩ-download kũrĩa kwa Google Play Store, ũgũthiĩ harĩa ũhihinye ũcagũre K24 Plus, ũhihinye install wa install nĩ ũkona K24 Plus app. Haha nĩ ũkũhota gũkenerera mbĩtĩka ciothe iria iragĩthiĩ na mbere kwa Cameroon cia African Cup of Nations. No ngĩhĩtũkwo nĩ mũbira no wĩrorere oro hau K24 Plus a catch up. Oh yes, nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio kuma gũkũ Petans Kenya. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire mwaka wa 2021 kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa barabara. Na nĩkĩo tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya campaign kũrĩa ũraheo 30% discount ĩrĩa ĩrakũhe mweka wa kũbundithio nĩ instructors jorua ũgatuĩka a competent driver na ũkegwatĩra smart card driving license. Na wongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care hatarĩ marĩhi. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Kasarani kũng'ethera Equity, Kahawa we Ndani, Gĩthũrai 44 Zimmerman, Kahawa West, Gĩkomba na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. Africa Cup of Nations ĩraingĩra match day 3 kiumia gĩkĩ. Ĩnĩ timu ĩrĩkũ ikũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa round of 16. Jumatatũ wĩrorere Cape Verde magĩthaka na Cameroon, Jumanne Malawi magaragaranie na Senegal, Gabon mathake na Morocco, na Ghana manũrane na Comoros. Jumatano Nigeria mathake na Guinea Bissau, Egypt mathake na Sudan, Alhamisi naguo Ivory Coast makaragane na Algeria. Wĩrorere mechi ciothe 52 live and in HD thĩinĩ wa Star Times Sports Channel. Don't miss out. Wĩgwatĩre decoder ya Star Times kana ũrĩhĩre package enjoy mwago wa AFCON. Star Times, the home of the 2021 Africa Cup of Nations. Hey Kenodia, muthenya ũngĩ ũranjĩria atĩ nĩ kũhingũra hika biacara yaku na ndĩrona wĩihũrĩtie stock kũihũria kaĩ kũrathiĩ atĩa?
Goko gwetagwo koji boost. Ate koji boost. Kayo taiguete ohoro. Boost busy yako na loto. Ambĩrĩria mwaka mwerũ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria oke na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and director theinie wa K24 TV kivombi chati fuka Juma Modhieno nyitanira na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Juma Modhieno kwambiriria thaa 11 cia rucini. Tago moza zingine jogona goko gwa thoko ya hauru ukite kugira thimu ciakwa cia Samsung igiri kiagurite na thogora wa thi muno na wa mwanya wa ciringi 704 ndaigua genete muno tondu gutire kundu kungi ngihota kuona thimu igiri cia Samsung M31 na thogora wa thi na wa mwanya thimu ici igiri ndagurire ndibagire imwe koro yakwa na wewe ndi he mutumia na nigetha tubike na ithuĩ digital onawe no wigire Samsung Galaxy M31 igire umuthi thaa 3 utuku tuma ciringi 20 kuri paybill number 77892 account warege kiugo phone urumanĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya bid o rĩu wĩgĩre smartphone igĩrĩ na thogora waku ũmũthĩ Kameme kayuka murige I'm feeling super I'm feeling Super 5 safi uko kubatarana baithano ciaku cia munyaka ana wathaka wewe tagirira o ndagika 10 ukamenya haria uhotani waku wathie na uhotani waku waikara atia ana guko kuringanaga na namba ciaku iria cia hanana wahanania namba 5 wihotane ciringi 200 wahanania namba 4 wihotane ciringi 4 wahanania namba 3 wihotane ciringi 200 na wahanania namba 2 wihotane ciringi 75 guthaka Super 5 thi haria M-Pesa paybill kira paybill number 299555 account name wikira namba 5 ciaku cia munyaka rumaniriria na kiugo Kameme haria ha amount wikira ciringi 20 Mambo yako ikuwe sawa super. Yes. Hotanire kimajika kia 200 ugo mucetho kahota gwikwamura. Hara rehete thina ri. Yes. Akorwo kwamura. Ndona muthoi wa ina kuma Kiambu Ting'ang'a. Ndacoka ndona mundu gwitwo Andrew Moisraeli. Shona karakiwa emonora wange kabura ona karakiwa mitambo-ini tukirikiriria. No nguonete muthuri wa witagwo riri. Mthuri witagwo Bwana Kimani. Bwana Kimani anjira ngugeithie muno makiria. Na muthuri wa turite muthenya onge tumugeithirie ri. Omu wao. Kahinda weka riho. Omu wetagwo wa Karinge. Haria nduthi-ini Gatundu ri. Akona ni mukanitha. Yes. Riu mwanake wake ndakiri guku Nairobi agetha indo. Na kenyina ndakiri kuria gicagi. Yes. Ndeke no mwa ndageithike muno. Ndetiguo. Wakora mwanake wa bwari guku agetha indo. Nawe kuria macinani. Rugamirire mwena ucio. Butito acha wa marigiti arakiuga mbura yurite. Kaya mahingiririo mukawa-ini. Nda amenya kama kurara ku fomu-ini no akiuga mbura no igukia. Mbura no igukia nigetha maundu makiagire ona muno makiria. Asante sana. Kuna la ziada? Hamna la ziada. Thank you. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma indo tabania na nginya twatiria tabarĩra Humuka mũthenya wa ũmũthĩ ngĩ wa mone akũrathime nĩ agwĩkĩraga nĩ akũhe thayũ wa ngoro mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na meciria enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Simon. Njĩtagwo Katta raria thayũ. Nĩ thaa igĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Humuka na Mansaimo na Katta wareherwo nĩ